engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake nerathie na mbere. Tosherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Naruno tomukire wega sagana. 101.0 FM. Mutabo kimenyithio ne Timiza. Uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa eruguru wa CBK. Right, his grace, his eminence. Wacha kwanza uchukuliwe video. Maundu maria favorite yo Bishop Witoge ukawabe on your live. Abatia video. The God himself. The God himself is here. Omode no togotoreka. Metone kuma. His grace is here. Karibu aste. Hey, mama tire kurodera goko muthe uge ni twagutumbura hari uratigarite. Oh my goodness, my bishop is here. Na my bishop akiga merigo the atothomere mo fuku maria mothe okana mo nigetha tuigwe muthenya wa umuthe twiku. Na wetereirwo muno makiria he horo wa Maskani Shelters chap Maskani Shelters ne kabuni yokete gutigirira ati we mwaka uyu wa 2025 turathie ti uyu ungi turathie wa 2025 tugikinya December ni ugukorwo wina handu ungita haku niki tondu marakwira ungithikwa wao na ciringi 50 urihe a deposit kumania na hau o muthenya urirehaga ciringi 450 450 shillings per day kwa hida ria mwaka omwe ukorwo ukigwatira broti yaku broti ici cieku broti ici cie Rumuruti cie 6 kilometers kuma Rumuruti town mita 800 kuma barabara-ini ya Rumuruti Marara Road na cie mita 300 kuma Mathanje Primary School na ing'ethanaire na Amani Secondary Schools wona warikia kuriha ukanengerwo title ni undu wohoro makiria to ni gucoko ha nguhende to makiria hura namba eno 0740 937 821 0740 937 821 kana 0797 914 179 kana macerere Thika West Center Jomoko first floor room 107. Thursday na yokete na magakorwo na open day kana site visit ire gakorwo kuria mugunda-ini Rumuruti uguo ne wega waranirie nao umuthi nigetha ubook uthie wiyonere utarerio ndeto makiria na kugura ni kuonana maitho ni kuonana kugura kuona thogora ni maitho hamwe na kwiororera ai good yo ne gwethaga last year oiguo njorua ya kothi igakorwo igicarika gucarika fireworks as we close the year in style. Jitagwa Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College we murutwa urarikirie form 4. Your future begins here at Petans Technical College where we nurture talent and train hands-on skills in our well-equipped workshops. Twina short courses nursing assistant, barista, culinary arts, app development, solar installation, haircut na ingĩ nyingĩ. Marihi maitu mabashirire nige tugakumenyithia tuna intake ya January 2025 tusherere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thibone 0707 490 390. Ehi wena mwako kana we mwedia wa hardware ndina ndeto njega kuri we. K-Pipe and Fitting Center ni endia njorua material cia miako ta thimiti, miverethi ya mai, miverethi ya gutegeko niyo waste pipes, pressure pipes, HDPE pipes na ingĩ mĩingĩ. Oho ni mari na ceramics, kitchen sinks, water heaters, matangi ma mai,
mabati, electricals na indo ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ K-Pipes and Fitting Center, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. nĩ thaa ithano na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayũka Mũingĩ Kameme FM, Nĩkola itũ nĩ Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Alright, I tell you, TTT, Therapeutic Tuesday with the therapist, Daktari mwenyewe, is right here with us. How we thank the Lord. Ni gatho muno muthikiriria witu wa Kameme. Wewe goko Kenya na kuraya na Kenya. God bless you so much. God bless you mightily ni kuthura Kameme. Tafarira ya gucanjamuka na gutwendera Bishop witu, His Grace Bishop JJ, and of course ni okaga na my Lord Bishop Muthe from priesthood. Leo sisi tunaanzia shughuli ya kupigwa therapy. We need it like ASAP. We need this today like yesterday. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Mwathani Ngai arogocwo, my bishop. Amen. Goyura na Sweet Master. Sweet Master torekanirie na getene. Aitikia imeni muno wega. Na nĩ angora na reception ya bagũthekerera muno. Ndona nĩ ona chai. Ararega ka video. Angora na hau. Na mbere ya ngeithi. Ndona bagũcoka Kameme-inĩ gake. Ũkuoya ka movie. Njoni atiriri. Mwathi kwa gendi aya. Na mĩrigo mĩingĩ. Na toraro tuige mĩrigo thĩ. Tuige mĩrigo thĩ. Tote kũingĩra Jerusalem. Ngai nĩ akũmenyereire mũthikabu wakwa. Mũno. Yes. Nĩ amenyereire mũno. Ona ithuĩ taguo. Na ngakorwo ndĩ mwega. Tiga no thireti hana harĩa. Na thireti icio ona Bishop Muthe atanageithania ona anitanageithania rĩ. Nĩ ngamba njuge nĩ ũndutĩire wĩra mũru. Ngai. Tondũ rĩu ũtuĩkĩte wendi gakũhe ndeto cia mũndũ, andũ tware. Nĩ ũrathiĩ ũgĩthoka. Rĩu ndathiĩ mbũkĩte trust. Rĩu nĩ rĩkũheanire baba. Nĩ ndakũheire ndeto cia Mũigai. Wahereire Kameme. Ndakũhea wĩwe. Makoro no ũririkane. Na ndaiguire na rĩrĩ rĩakwa rĩrĩ. Ũkĩraga ngakira. Ngĩraga ngakira. Mũndũ ũcio nĩ hangĩte marima. Nĩ hangĩte mũno. Nĩ andekanĩirie atĩ ũmũthĩ nĩguo nguoywo. Nĩ akũhũrĩire ũtukũ. Atĩ na nguĩrwo haha stairs cia Kameme nĩ itoi ciake. Na ndamwĩra ũhoro ũcio ũira wa maranjĩra atĩrĩrĩ Wakirumba ndahenanagia na nĩ ũhete ũhoro. Ati ndaugirwo nĩ mwaciarirwo nĩ tũmũndũ tũrĩa tuorĩte gĩthaka. Rĩu mũndũ ũcio ti mũkenu. Na rĩu nĩ Sweet Master na wĩmũira hawa na mwena Teresi atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndateithũranire mbara ya andũ aya. Ngĩkora me ngũi-inĩ. Ngĩteithũrwo na Wakirumba na Mũigai makĩiguana magĩcokanĩrĩrwo. Rĩu nĩ ni mokĩrĩire. Nĩ ndamanyitithanirie manjũkĩrĩre. Rĩu ndikĩrĩ save mũno. Na ira ndenda gũthiĩ kũhitha kwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ arutĩtie kũhĩta. Mũndũ ũngĩ nĩaka wĩna thireti nĩ Brandon. Yes. Brandon wa Karanjari nĩ veterinary. Na nĩ veterinary gũthoma. No mbũri ciake gũtirĩ kinyagia nuthu kiro. Nĩ yothe. Igana thamos. Rĩu nĩ arauga ningĩ atĩ nĩtũingĩrĩire mahiũ. Kwanja kauga atĩ mahiũ. Tikate kibindi gĩkĩ. Indo cia thakame. Nĩgĩũkĩrĩire indo ciake cia thakame. Araigĩire mbata matumbĩ 24. Ĩratũrĩkirie rĩmwe. Auma ngĩrarĩa. Rĩu ũgate mahiũ make nĩ ithuĩ twanina. Nĩ ndikĩrĩ rĩu twĩha. Nĩ tũragekire. Andũ acio atiega. Andũ acio nĩ matũtindĩkĩte mũno. No Ngai no arĩgĩtũhonokia. Ngai nĩ gũtũhonokia. Ona Sir James nĩ araiga atĩ mũgwetarĩrie marima. To mũthĩ nĩ ũkwĩriganithia atĩ ena birthday. Atĩ ona nĩ mumĩru. Ndaugĩte.
bathi ndio no kwa rere kiro maringira na rivathi na mundu akomarorera uka irima mundu ikiraga no thiu eko gikora ya mwingi mbere no ukura. Karibu sana. Asante. Genya kumenyereire muno. Muno. Na ngona we na thayo wa Ngai. Muno mimi nakura vitambu. Na mafuku. Naona mafuku haha. Ngoretwo ngitungatwo kari maya meri. Ngai. Matigotoninira muthuri uyu witu wa tukaibaga. Hatire ritare ria guthoma. Ona gitumi gia gukana muri. Ngwendaga nigetha nguonie how good people has been to me. Wow. Mafuku maya like 7 of them ndirahirwo wiki ino. Wow. Na nithomete mana. Wow. Wow. Taru ngirora riri. Twahinga mwaka twacoka. Surrounded by narcissists. Wow. Na riri. Surrounded by bad bosses. Hathi. Thomas Erickson. Na haha iguru. And surrounded by bad bosses and lazy employees. Stay out. Surrounded by narcissists, or how to stop other people's ego running your life. Imagine. I love that. You have to stop other people's ego to destroy your life. Oh yes. I love this. And mandi okete na muhedi wege. Doka na hari magi bado mararuto hari ana yake. Mabatio. Mayari. Ndakuheira Stacy be ameheria. Yes. No nere to behind the curtain. Yes. Na Sweet Master ne ajirenda guthoma riri. Wina wiki imwe. Wina wiki imwe shokia. God's Generals. Wina wiki imwe. Shokie. Nereto why they succeed and why some fail. Ni ukumenya kuri ndo acio maumire haka. Why they succeeded and why some failed. Some failed absolutely. God's Generals. Andu ara meneka maundu guku thi manariukia andu aku after Bible. Meifuku-ini riu. Ndo Bible haria yahingirie gutikire tarira andu matigire kuringa ciama. Miracles have been there. That book can make you wage toro. Wow. Oyo mundu athomaga kaguoyoha. Na riu Sweet Master arikia guthoma Tuesday tu kana utakol tukamwika hanoke. Amen. Rere reke twoke kwa lihoro wa today. Little sexuality today. Sexuality today at the human perception. Yes. Rere ni maundu maingi maritu na Stacy nyita rere kwagirire muno. Emergency. Riu maya magire riu ngiri haha ungithoma muno ndo kahikaria gaku. Oh my son. How to build confidence in your child. Dr. Dobson. Wow. Nona. Wow. Riu maya nimo maundu maria manduragia. Wow. Riu roko kauga dagitari akiri maundu maya no. Zebu saints who battled Satan. Yes. Wow. Makesha matia bagiarira ndaikara haha majegera 2-3 days before. Wow. Na heri kirire ni ria kigoci kirira kia ugikuyu. This you need also. His needs, her needs. Yes. Ate mafata ma kababa na mafata ma kama. Yo mundu ena make. Yes. Ni haha ni tumamuranetie wega na tugatariria heri kiri haitaki kuonia muthenya. And there is another here. Rire gutie mundu. 7 habits of highly effective teens. Yes. This is very good. Na highly effective people. Yes. Na rire Sweet Master ne thoma for him to be effective. Wow. Well done. Well done. Tugothoma rimwe tu. The God himself. Na tugothomithio ni Bishop Muthe rimwe tu. Na niwe guthoma. Wow. Wow. Na wige handu kamera irona. Bishop Muthe ena rio. Ira turathoma umuthi. Ukaha kamera ka oyuhe. Nigetha twambe tugeithio ni my Lord Bishop Muthe. Ndirenda ucoge guo nigetha tukuone na kamera baba witu. Very good. Karibu. Soke wabatie kamaero gaku. Gaka haha. Fantastic. Yes. Good morning. Good morning. God is good. All the time. And all the time. God is good. Karibu Kameme. Asante sana. Ndukigeithie muthikiriria waku. Ndi haha to Muthe wa Kamau. Muthe wa Kamau Bishop. Na nitwagiuka na the goat Zebu. Na ndikiri student umwe thiini wa kirathi giake. Oh yes. Na ndiye ndiraigania ngwĩciria nĩ hĩndĩ ndĩ form 2. Wow. If not class 7. Ithuĩ hĩndĩ twĩ wanu. No njetangĩrĩire ona gwĩthoma makĩria nĩguo ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai ageka ta kwenda we. Seta microphone eherie kiria seta eno ya deno kia guseterenda the middle eherie diaphragm. Ni ũndũ wa na tohote gukuona gwĩnĩ nda yake mũragweta. Very good. Very good. The tubosid. Yes.
Gwenda kuga atiriri gutiri undu Ngai ageka utendete we. Wow. Ngai no ende no ndageka we utendete. Ni itendete. Itendete gutonga ri. Ngai ndangihe utonga ucio. Ndageka. Itendete gukorwo ngienda kuthi wira ri. Ngai ndakahe wira ucio. Ndagakuhe. Oh my God. Akirigo mandiko maraiga. Atia. Thini wa Philomena the only chapter 1. Gutire ingi. Philomena. Chapter 1. The chapter 1 gutire ingi. Verse 14 iga atiriri. Ende ndiri undu ona uriku ingika itoe uria ungienda. Amen. Nigetha wega uria ungika ndugatuike wa kuringiririo ona utuike no utuike wa kwiyendera. Tacokera ringi. Aya Philomena ni chapter 1. Yes. Gutire ingi ni verse 14. Ende ndiri undu ona uriku ingika itoe uria ungienda. Ni. Iwe. Muthoni. We muthoni. Yes. We sweet master. Nigetha wega uria ungika ndugatuike wa kuringiririo. No utuike wa kwiyendera. Nini ndirendera wega uyu. We niwe wiyendere. Ati Ngai turahoya atiriri. Uturamirie biashara eno. Itendete nie ndangimia ndandura. Kuhoya ni ukuhoya. No ukorwo ndurenda. Ona mundu uri githima-ini arori atiriri. Ni ukwenda kunyua mai. Kuhonio. Ona mukora hau ne thutha wa andu. Aya ngimeteire muraika njuge mai. Maharuke kuo. Yes. Akiamba kimurete ni ukwenda tondu kwambagiriria na kana wewe willing. Ni mwenyewe. Are you willing? Ni ndirenda. Are you willing? Ni ndirenda thayo. Riu hau no turohigio. Na tugakumwo meciria mokire. Yes. Tondu gutiri undu Ngai ageka tutendete. Wow. Thĩ agĩte gũcenjia tondu tutiendete. Kĩrĩa gĩkahanĩka nĩ kĩrĩa wendire. Wow. Amen. Na hau nĩho tũrĩ. Powerful. Tũkire tũhĩgio hakiri. Nĩ tondu tombo rĩ kwĩna bata mũno. Yes. Creation ĩrathiĩ na mbere tombo-inĩ. Nĩguo roho-inĩ kwagĩrĩre. Na tũkĩrĩ gũkũ tũkĩũhĩgio. Amen. That is so powerful. Thank you so much, my Lord Bishop Muthe. Amen. Philomena 1:14. Yes. Wow. I love that. Hey, Zebu. Zebu ithuĩ twĩ PP1 twacokia youth tuma class 2 nĩ tũrathiĩ nĩ tũkwambata na tũngĩkorwo wĩ first runner rĩ no tũkũrũgie irathi bas hĩndĩ ĩngĩ ndakuhire buku ndahetwo nĩ wakiri na nĩ ngakũria ciũria very good kũrora kana nĩ ũrathoma kabisa tondũ he mũndũ ũrenda gũkũhe mabuku ĩtagwo Rosariet Club ira yes na niwe araheire mamwe kugerera Susan wa kuria TRM Textbook Center yes ndona mabuku macio Sirũ aranjĩra atĩrĩ ndatumĩra Wakirumba mabuku rĩ nĩ egũthoma ndĩramũra not very sure tondũ Wakirumba na gũkorwo agĩthoma nĩ kũrĩa ndĩmuonaga twatigana thutha ũcio hajera kaone nĩ kũndamũra mũndũ tũgĩtigana gacũtha 8 thaa 10 ngamuona na gũkũ mwera ori igũrũ rĩ mũndũ ũcio twatigana thaa 8 rĩ thaa 11 gĩthũragia na ndutangiri ya moko maraya mũndũ ũcio no arĩthoma kweli ndĩramũra reke nduĩrie na reke njĩra ngũgeithie mũno thank you no gĩthiĩ nĩ Biriha sister Biriha ũrũko kũrĩa Texas Grace ndĩto nyina warũgami nĩ makũgeithĩtie mũno nĩ ndageithĩka Aribo no uma mbere kũnjũkĩria kũnjĩra nĩ ũranjetha thaa 3:30 I don't know how true is that thaa 3:30 ũkũnjethaga ciake nĩ kukanĩtie Aribo uma na hangover njugire atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ TTT Therapeutic Tuesday with the Therapist tũmweterere thaa 5 uguo nĩguo njugire uguo tu no Aribo rĩ twakorwo iguire Tuesday kana igua ena mageca no amenya my sister ndĩndũ yarutagĩra na matinga nĩ araugĩte nĩ gũthiĩ gũtharia mũkawa wa Legacy na itinga atĩ ndarĩhirwo kũiganania rĩu nake no atũmanĩte kũgerera gĩbindi gĩkĩ te mageca marĩa yataratonya hau na itinga mũthuri my sister ahorere oye gĩciko igũrũ ũguo atindĩke Legacy thĩ nginya ngũrwe nginya thambutha rĩu thĩna wa Aribo wĩ hau nĩ mũmaku biũ Aribo Ngai nĩ agũgũkĩra I love that rĩu rĩ yes he handũ twarĩ last week na twadiscussire ũhoro wa power ya kuga no in the class of understanding times and seasons yes how nĩho ngũpick how to understand time and seasons yes na nigetha umenye time ya kuga no sweet master ndukauge no mbere ya hĩndĩ ũtekwagirirwo kuga na ndukauge yes when you are not supposed to say nigetha ukorwo we liberated twaugire nĩ wega mũndũ hingo ciothe gũkorwo ena relationship manageable you know
ungikorwo wina biacara utoy like now you have a friend of yours akwire heka wira ndirenda kuiga muthoni na ndirahuthira 500 ungiruta meri 5 mari mai 5 ri no kwakorwo gegaitu nawe but you don't know how any idea tarau ni dio idea kwendia ngari ndiwe tarau ni mundu runyendagia ngari he milioni 2 ukorwo nawe part of the business umenye ndukamenya ukiywo ndukamenya ukihenio ndukamenya kwi faida kana gutari ndu ona ndukamenya techniques kana dynamics cia wendia wa ngari no ungirumaire mawira maria we kana maria wana ruta ri ni uri menyaga gwika mathabu tarau ndukanaige saruni utoyi guthondeka njuiri tondu ile tu marithondeka ka njuiri na magekira ndwara ciao no we ciaku no rikoraga hau kero gutire wira you must know ndukanaige nduka njohia kro ndu ikwendia ndukanaige mukawa ko ndu ikuruga because you may not know when you are many workers are taking advantage of you this is the problem we have in the day to day life ira tuikaranagia nie nawe people don't know why they even need to be together you really they really don't know now no thina munene muno you really don't know why we need to be together you don't understand the season of being together and the season of being alone and also maundu maria moka ku dictate life na ndungimeherera kwa maundu ma dictate life na ndungihera for example Maria mutheru nyina wa Jesu ri aheirwo ihu ni roho mutheru na Biblia nirauga ni murie ni Joseph ahikio na we tuge urorio ni mundu na oe we virgin according to the record na gatagati ni ko coke akukora we pregnant na tiwe tondu ni etiketie no sex without before marriage then you get someone is already pregnant ta mundu tigata rohori what could be a first judgment mundu tumuhokeku mundu ni muru ucoke rire urabanga kura nigetha urenge relationship ri muraika uma iguru agukore akwire ndukekuma hau ihure ritu na namba igire nginya agaciara don't touch atire matokana maniuru gutiri undu ona omwe riu we uri situation iyo eri ona ngithikanitha kwenyu ngitariria niki kirathi na mbere ku ndungihota gutariria miri we mwene ri angihota gutariria atia uhoro wa roho kumuheihu nikio kwe maundu mangi wa kiruba utakahota kwe defend no ukirire ta miri weterera iguru ri gutetere na ni ukire ta Joseph wirorere magumirira ni ukura kurage maitho gutinyu tondu ramenya neto ngiro hwangika na nduramenya kana gaka karajero kanyoni muthemba na nduramenya still kana relationship yo ona roho no iguthi na mbere ningi maciare kangi so when you find yourself in such situations that you truly don't understand, keep quiet. What do you need to do? Keep quiet and understand the season. Daniel chapter 9 verse 2. The reason why I came here with the book, I'll take you through a journey within the shortest time we have. That will be we are talking of season. Na season ino ni gukua maundu maingi muno muthi nigetha o mundu atuike mwega na ndithembe ino magai. Can we get there? Yes, Daniel ni kenda muharine wa igiri o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Can you imagine? I want to put it now in your understanding. Ate omokosho wa mbere wa King Dario athanaga ngimenya na undu wa mabuku. That's the reason I have bringing you book. Ngimenya na mabuku. Ni uraigwa haha Tracy. Ngimenya na undu wa mabuku. Ukithoma na githungu so sweet ukaga and I Daniel buy books. Yabagiriria hau. I Daniel buy books. I came to understand ati miaka iri atwagireire kuohwo ona ni yahitukire inu no korwo wohetwo miaka 3 uikare 10 tondu wi na niho ndakora most of the things we are doing you don't know we don't understand the season they are supposed to be free no mafuku maria mandikizwo ati kioho kiao kiahetwo 70 years ri mutiri mundu athomete gucire muthenya omwe Daniel got some free time agithi mafuku-ini agithoma hiyo rire ene free maundu ma mundu kakariria free na ndo tari na andu de woma haha ri between taro koroni sweet master between kuma na guthia haria kayore athia kare and he mundu rahiri uhoro na hau he andu he andu na hau uguo
Utanakinya mama Rusi. Switch master areka maundu. Makagegia ndu muno. Ni aragegia ndu itura rimu. Wari kiari etha ibuku. Andu awothi gwika miujiza. Awari kia miujiza. Wari kia maundu mau mothe ri. Utanakoma ri. Read even akorwo one paragraph. Or a page. Yes. Because by books you will understand why you should say no and why you should say yes. Yes. You will understand what time to be married, what time not to be married. Do you really need a husband or you don't need? Yes. Do you really need a wife or you don't need? How can you live without this? Yes. How can you live without dependent na andu angi? No hote kuyonera independence yako na independence yako iguturi hatera ndo makunyitireire. By books no kamenya wendo irigo. Te ndungiciara utateketwa na miti. Yes. Ndo irigo no nginya ukorwo miti. Irigo rigetia rici irigo rikikio ngoro hatera. Irigo wagare othe nginya munya mucio. Na kurende mahana ugo. Oriri age ihu, oriri age kioneki. No nginya gwethwo miti. Oriri age indo. Oriri athie kugia indo. No nginya atirwo. So that mind or that personality is never independent. Tunyitire hau. Dani athome mohoro tucokererie hau. Na tukwanjia thutha hanini. Hati master. Maundu manage mari areka kayore. Toke twambatitie nditi. Nyina wakaraje niki mwana ariro ugu hau thutha. Ndikiriganirwo ni mugati wake wa King's Mill Bread. Na nyuma ndio kuwe tugithie gicagi maburaini maya mathiguku. Garura ngari tuto ucokere. Turaki ucokera waki na no tugure dukaini o yothe. Ona duka ino ĩ haha ri. Tugikiwona. Haya, gwere uriku. Oya tete ya white nene ya brownie na ndukariganirwo ni cakes, buns na scones. Niturafatira migate mingi gicagi ni undu wa Christmas. King's Mill Bread ni mugate na be mutaburekanite guothe bururi-ini. Mugate wa King's Mill utumaga family yaku igie na ugima mwega wa mwiri. Christmas ino reke family yaku ikenera mugate wa King's Mill Bread. Oho twina buns, scones na cake shina flavors mwanya mwanya na shina shama muno. King's Mill Bread, the best of the best. Right, the best of the best. Okadan wa inaina. Mathao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimu njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu ina kuma ciringi 20, riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Rĩrĩa kwarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda gũkwanyũkio nĩ kũrahanyũkirio kũrĩa igoti-inĩ muno na magoti maratua macira within days. So hata sisi tunashindwa government gani tuko nayo kama hawezi tusaidia na wako na uwezo. Na hakuna mtu anatusaidia. Tunashindwa kama tuko na government ya Kajiado ama hatuna. Tuko na governor ama hatuna. Hata kujaribu kidogo tusikie kwamba kaunti imefanya kitu, tunaona kwamba wananchi wamebaki peke yao. Lakini siku zenye wanahitaji usaidizi wa kura zao wanakuja kujaja hapa wakipatiana 200. Oma uigiririku no shaba. Mathomo ma guthingatithia uigiririku wa mabarabara kuri matereba na ningi makanga guku Nairobi na mutigetikire kuhuthirwo ni atongoria a kiuteti atwarithia a bodaboda kuhinyiririo. Ni mohoro ma thaa thita na ni ciemeraho no ratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũthomithia matereba na makanga igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa barabara makĩria mũno hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ cia mũthia wa mwaka. Ũrũgamĩrĩri wa sako ya ngari cia ũkui wa mũingĩ Super Metro nĩ ũthaganĩtie mathomo ma mwanya kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gacara nĩ aratenderia ici. Viongozi wetu wa kampuni kuanzia chairman na watu wake wote tunashukuru sana. Kwa hiyo sababu wanahakikisha tunaenda na njia ambayo inastahili. Ni amwe matereba na makanga arĩa marutaga wĩra na sako ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro arĩa maratũgĩria itacokia rĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ũrĩa kũmahe mathomo megiĩ ũrĩa mabatie kũigĩrĩrĩka rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Mimi dereva wa Super Metro nĩtũbundithĩtie gĩthomo kĩega nginya nĩ NTSA uhoro wa wĩigĩrĩrĩki wa barabara wa matereba ithuĩ kamenyaga andũ arĩa ũkuĩte aciari
naye mwenyewe wĩho wĩ mũciari tũgabundithio nĩ sako itũ ya Super Metro matũbundithagia ũhoro wĩgiĩ wĩgitĩri nĩ tondũ nĩ matigagĩrĩra gũkũ gwitũ gũtirĩ ndereba ũngĩtĩkĩrĩka o mũthenya kũingĩra wĩra atamenyetwo kana nĩ ya comply ũrĩa kwagĩrĩire. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya Super Metro Nelson Mwangi wa Nduki akĩaria hĩndĩ ya semina ĩyo ya mwanya ĩrĩa ĩraharĩrĩirio gũkũ Nairobi. Nĩ twarĩtie na matereba maitũ na tũkamarĩria mũno magerie gũtĩa andũ arĩa angĩ barabara-inĩ na magerie kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo barabara-inĩ. Okorwo nĩ gũtwarithia ngari, wa mbere mũndũ akamenya health yake nĩ njega. Wa kerĩ mũndũ akamenya ngari ĩrĩa aratwarithia ĩna indo iria ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ci thĩinĩ wa ngari ĩyo. Matereba kana ene ngari arĩa mararuta ngari cia gũthiĩ na nja, reke ngari icio cithiĩ na matereba merĩ, na matereba merĩ marĩa mena wĩigĩrĩrĩku. Oro ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa ũrakuo nĩ ngari nĩ ũhoetwo naguo ũkoragwo ũgĩtema itemi rĩa kũgitĩra mĩtino ya barabara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Athii ona ũrĩ nĩ marĩ na itemi rĩao rĩa gũtema. Ũngĩona ngari nĩ njihũru tiga kũingĩra ngari ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra ngari na nĩ njihũru we wathiĩ kũrũgama, kaũndũ kanini kangĩoneka ndereba akinyange mburĩki, we either ũtwaragwo mbere kana mwena ũgathiĩ ũgakomera andũ arĩa maingĩrire ngari na maikarĩra gĩtĩ. Koguo no njũrie athii aitũ, wona ngari nĩ iyũrĩte eterera ngari ĩyo ĩngĩ. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Atwarithia a nduthi cia bodaboda kuma kũndũ na kũndũ marorio matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ atongoria a kĩũteti kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ na njĩra ya gũtuthũra icanjama. Kũringana na Anthony Ombima ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria atwarithia a nduthi cia bodaboda, rũrĩtie runake gũkunyanĩra ateti arĩa marahũthĩra atwarithia a nduthi cia bodaboda nĩguo matikae kũhurunjia rũhonge rũu rwa ũkui wa nduthi. Tusikubali kutumika sisi kama wanabodaboda, maana watu wengi mara nyingi sisi tuko na numbers katika kaunti ya Trans Nzoia. Ile jambo ningependa kuomba viongozi wangu tusitumike. Kama tunataka kufanya kitu tukae chini tusemezane, tukue na mwelekeo. Mwanasiasa asije katikati mwenu akawatumia vibaya ya kwamba muende mvamie mtu, mpige mtu ama mtumike vibaya. Nataka mtumike kwa sababu ya kuwa hired, kwa kusindikisha kama watu magari venye mtu anaweza kuomboa gari. Pikipiki zinapochukuliwa zilipwe na kulingana venye siku ya mtu inapatikana, lakini isiwe kwamba unahayua uende ukue mtu wa kuleta fujo ama furugu katika mikutano za watu. Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mbeũ njĩthĩ Naivasha arĩa meyũmbĩte na gĩkundi kĩrakũrĩkana ta Airstrip Blessing Youth Limited marathondeka mĩthemba ngũrani ya irio iria irahũthĩka na nyama cia thamaki kwĩmathĩra ũboco wao. Nĩ ũthundũri ũrĩa ningĩ marongoreirie kuongerera ikĩro cia nyama cia thamaki mwena ũcio, na mwandĩki witũ wa mohoro Naivasha wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji nĩ aranĩirie nao. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ David Agonga, augĩte biacara ĩno ya gũthondeka sausage na burgers kuma kũrĩ thamaki nĩ amũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ mũingĩ, kũrĩa rĩu maranyagia sausage ici kaunti-inĩ ya Naikuru, Narok na Nairobi. We came up as a group, we thought outside the box, and now we started fish value addition. We managed to get this facility. We have struggled a lot as youth group. As you can see, most of our members are very young. Ona gũkĩrũgu Agonga nĩ acakaĩte nĩ ũnyihu wa thamaki iria rĩrĩ rĩa Naivasha, kũrĩa rĩu maracũngĩrĩrio kũgũra thamaki kũrĩ arĩmi arĩa marerete thamaki mĩciĩ-inĩ yao. Dwindling fish in Lake Naivasha, whereby now we are working with the Central Landing Beach, the BMU, to ensure that it allows us, we bring other fish from other fish farmers along Lake Naivasha. Amemba a gĩkundi gĩkĩ maugĩte kĩganda gĩkĩ nĩ kĩgarũrĩte mĩtũrĩre yao, kuona rĩu nĩ marahota kũmatha ũboco wao wa o mũthenya. Hii project imenitoa mbali kwa sababu kabla sijakuja hapa nilikuwa ninakaa tu huko, sikuwa na kazi. Hii project inasaidia, at least you are busy, you earn your daily bread from here. MCA wa ward ya Lakeview Alex Ibogwa kũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩakĩtwo nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũtegi wa thamaki kaunti-inĩ ya Naikuru kuongerera ciana cia thamaki iria-inĩ rĩrĩ kana na kĩmonomoni restocking nĩguo gũtigĩrĩra thamaki iria-inĩ rĩrĩ itirahuka. Iria rĩa Naivasha tũrĩ haha Central Beach haha tũrĩ gũtirĩ na thamaki cia kũigana, na nĩ ũrona atĩ anake nĩ maracagũthi gwetha thamaki in other regions. Kwa kaunti no ndĩmahoe tuĩke restocking ya iria rĩa Naivasha
Naivasha tondu thamaki ndena Naivasha ni cithiete thi muno muno muno. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha njitagwo wa Mbugu wa Githĩnji. Nĩ ngatho cia mwanya wa Mbugu wa Githĩnji thaa thita ihĩtũkĩtie ndagĩka 11. Mohoro mangĩ namo mamũkĩre ciahanda thaa 7 rĩakwa rĩtwa njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa ya gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Changamka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzie Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na nĩ mahotete gũteithĩrĩria arutwo ku develop competencies iria ikumateithĩrĩria gũthrive in a rapidly changing world. Gũkũ Lizzie Preparatory tũtigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 na kuma grade 1 o nginyagia grade 9. Tũrĩ na day and boarding facilities. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Rĩu wĩna ciringi 450 o mũthenya no ũkorwo wĩna broti yaku gwĩkinya December 2025. Broti ici ũrenderio nĩ Maskani Shelters kũrĩa Laikipia County Rumuruti Town, dakika 3 tu kuma Rumuruti Town barabara-inĩ ya Rumuruti gũthiĩ Maralal kũrigania na thukuru wa secondary na mita 800 kuma Ramini. Ũrabatara kũrĩha deposit ya 50,000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũgĩa broti. Wona warĩha deposit ũkonio mũgũnda na kumania na hau no ciringi 450 o mũthenya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wĩna cash no 200 tu. Ũhoro makĩria ranĩria na Maskani Shelters kũhĩtũkĩra 0797 914 179 kana ũmacerere Thika West Center, Jomoko, first floor, room 107. Theta na dakika 14 mathaa ũkimenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera linda kesho ya mtoto wako na Petans mũciari. Eneo ya combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wĩra Kenya na nja wa bũrũri nĩ ũhũthũ mũno. Tũcerere Ruiru kũng'ethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githũngũri Gatondo weteithie Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kũingĩ. Weyandĩkithie kũgerera our digital platform kũhũthĩra thimũ yaku hihinya *483*4# urumĩrĩre makinya. Tũhũrĩre thimũ 0721328383. Kayuka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayuka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe nĩko gatigagia Kameme FM. Kayuka mũingĩ Kameme FM. Ule watumirwo mbeca na M-Pesa ona utaranete message hiyo wega ri ukahũrĩrwo thimũ. Sasa kuna pesa nimekutumia hapa kimakosa na ni ya hosi, please tuko kwa kashia, please naomba tunirudishe hiyo pesa please. Kana ukahũrĩrwo kerwo heane pin kana ID yaku kana ũgatũmĩrwo link ũkerwo ũmĩrũmĩrĩre. Woi utaneka ũndũ ona ũmwe wĩyũrie ni ukweli ama ni con. Na ihenya namba ĩyo ũtarehoka kana ndũmĩrĩri ũtarehoka mĩriboti na gũtũma namba ĩyo kũrĩ 333 kana ũriboti kũgerera Safaricom app kana M-Pesa app. Vipi majunia, enjoy
Nawe huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza Vita na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIPS Technical College uri na mweke ku join intake guthoma kothi ta business management and administration, human resource management, supply chain management, computerized secretarial na shipping and logistics. January intake nerathie na mbere. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Naruno twamukire wega sagana. 101.0 FM. Mutambo kimenyithio ne Timiza uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya star 848 # kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa erugurwa CBK. Right, the Dita na dakika 18. A very good afternoon. TTT therapy ni hindi riu a top notch. Tuina our therapist, his Lord Bishop, my Lord Bishop, His Grace, His Eminence, the God Zebu more than make. Mundu mwe kuma kore gwito Kaibaga Nyandarua, Ndagitari JJ Getahi wa Ndorokathi. Na riu turi hau tuheshia maskan. Very fast. Na ihenya gukumanyithia ati Korea Maskani Shelters. Yes. Aya marenda gutigirira ati mwaka wa 2025 ugithira. Yona twambiriria January. No wambiriria thaici na kubook na shiringi 50. Yes. Balance ukarihaga shiringi 450 o muthenya. Na ici ni mbeca ungihinyaniriria itingiaga. Naguo mwaka ugithi guthira ukorwo wina brot yaku. Ningira munyitane muri andu ta 5 mukarihaga shiringi 90 o muthenya. Na rugano rwanyu tugikinya 2025 December rukorwo rugicenjia. Ugikorwo wina cash no urihe shiringi 200 cash ucoke onegererio taito yaku hau. Yes. Broti ici cie kilomita 3 tu kuma Rumuruti town, mita 800 kuma barabara-ini ya Rumuruti Marara Road na mita 300 kuma Mathajo Primary School na ing'ethanĩire na Amani Secondary School na Taito Cieredi. Thursday no mwe muthenya wa thigũkũ mena site visit ĩrĩa ĩgakorwo kũu mũgũnda-inĩ. Magĩthikagĩrĩria njorua ya kothi. Mũikarĩte ũguo ngari iria mũgakuo nacio icio cia Maskani Shelters mu insist mwĩkĩrĩrwo kameme kayo ka mũingĩ mũthi mũgĩthikagĩrĩria njorua ya kothi. Thank you. Namba ya thimu negetho book space ya guthie ni 0797 914 179 again 0797 914 179. Thank you. Kana 0740 937 821 kana masharere Thika West Center Jomoko first floor room 107 waranĩrie na Maskani Shelters. Thank you so much. Reverend Mwagiza Kayo mitambo-ini. Nĩageithĩke mũno. Of course ni arageithia Bishop Muthee. Na akageithia His Grace Bishop JJ. Thank you. Aigageithĩria muthikabu wakwa. Na rĩo hau rĩ therapy-ini ni aratwĩra nake ena kĩũndũ ta gĩa therapy. No yake nĩ ya mũico. Aratohe crossover form. Yes. Ati ena 3 days mega conference and revival. Na niwe host crossing over with anointing Exodus 1:15 akajira kuma mweri 29 30th 31st
ni crossing over with anointing. Thank you so much Korea Priesthood Church. Wakora Mahiga Primary Kahawa West. Mahiga Primary Kahawa West. Kahawa West. Koguo ndeto yo nera njire nayo. Big tent, mega tent. Over 5,000 people. Mega everything. Thank you so much. Advert. Yeah. Fantastic. Oh, atige kujira horo wa therapy. Ngetha ndukathinike guthoma. Tukionire haria kabere. Mafuku. Ona riu ndakuhetere. Thank you muno muthikabu na ni urageithio muno Archbishop wa Ng'ombe ni araiga ni guthoma arathoma. Thank you. Aikoro Archbishop riu ni hindi ya class 6 ri ithuĩ tukire nyondo-ini. Can you imagine? Nere twina thari riu kwata. Bishop Michael Wanderi, Evangelist Russo wa Ngũnjiri, acio othe marugamirire atungatĩri, Father Mũrira arugamirire father othe ona father wa Mũgũnda na ni musomi. Ucio ni araiga I am learning. Hey, atikinya senior. He is not my learned senior. We have learned a lot from Father Mugunda. Araiga ati ndagikorwo thomete everything. Ati kamuhari karia wanjetie ri ti kwanjetie. Riu mucemanie. I love that. Gutire gitatu irie kingi. Oh yes. Na he muthuri ukwendete muno his grace. Etagwo Patrick Githongo ekuria Githunguri. Namba yako M-Pesa ni 0703 659554. In fact yo neo. Mtondo akenyendo ugo 0700 65 95 ya kwendo cio ri na giko here ungionyende we Patrick wa Patam Electricals Githunguri na baniyo ya mutungatiri ya Bishop wito Makarashi Meko cheza kama wewe ana Bishop wa Ng'ombe ndwe timuikaru thank esa mamuko thank neto tia shokirio kiundu wa 0700 65 95 54. Show our bishop that love. Thank you. Rĩu tucoke ho ngwirire andũ ingĩ yes. They don't understand their season and when you don't understand your season na muhingice mundu cio wa news ndagoke na ruari nigetha tukorwo twatambua tukorwo twathie muhinga hingice murako ni thukagio kana ta tukorwo twauthia ungiaga ku understand season ri no wirute undu-ini utagunetwo niguo no ngirora na ucoki mecire maku thutha miakero rutete wira thini wa media no wone andu mari in a good position now they are suffering outside. Niwe niki he nyamo etagwo mukisi furaha ya how do you call it mukisi kinyoni kithamaki kitako mukisi furaha ya mkuki na kithamaki ya mvuvi kithamaki kiure ni kirakari muno kianga njuru muno riu ni undu wa anga yakio ri giathogwo na ndua no ri ni kuhiukirwo kihiukagirwo ikarigo mundu ya thumburiire ki arathogera arathogwo ni andu mogatiete ko rimu taru ifuku tare gukuonagia surrounded by bad bosses kana Desini gokire ukithinja ndegwa na mori itonya mori no ukibara hahari when you are surrounded by bad bosses when you are surrounded by lazy people employees. You have to be wise ati undu uyu ndirekwo ri ndirekwo ndakare jehere tondu kithamaki giki kiarithire kio ri ni kuruga kirugaga gikehera ati tondu gitinda guthinio no unfortunately kirugaga thi nyumu uguo na mutegiti gutega ni kurogota riu atumia ingi marogotetwo kurogotwo tondu riria ari ategwo na gitio ri na nyitwo na munyitiro na gitio ri mwitio ndwarekire hips itiarekire thenya ndiarekire arumere mari mategwo na gitio karia kadateno ta sweet master riria ari itegeke wega urugori wa nyama haiti kwendwo go sweet master dance Ben Rose ko haipu na ndirerirwe te kwaja ndimumenye wega ati kwija kona rasta na kwenda tekoragwo I'm investigating him I'm investigating him na digo dhihana nitakora hide the full report niko kwira what he does behind there not to renew sai wake ya Ben Rose ona dia megale to view no ne drona tari hau gutonyo hau ore motu ko dege bugu joe data brokere iro kona thima kwa ma 6 woe nenda to ndira kohe riu ri sweet master ri akoro hida tari uri riria angioire kairi
muiritu aige muciiri nirio urugari wa mutindika muno ona hana tarendwo ri akemijuka akaroganja let me tell you gutiri kindu kiuru ta kindu gya korogotwo indo cia korogotwo tire value Batia kamero tukuigwa wega indo cia korogotwo itire value mami taru tukiuga ni kuhotha ri tunyitaga bia na gitio no ngenyugutirwo thiri kurogota kuonanaga nginya morogoti ndari na standards akiri uri tuikagiria nguku imagine kindu kia korogotwo gya guikirigwo ni kindu kiuru muno and if you don't calculate he muthuri murata wako tura discuss kana kihoro mathafu ma estimation we live by the calculation with the mathematics of estimation. Anything you do on order umadakora am airborne hiyo ni estimation na dakora estimated time of arrival na hauka kwa the inano na deka 19 estimated weto no thia na ndege oigwa ndege yugite ka kinya thasi gana yugaga estimated time todo anything you do ono gutureka show we are estimating ni tukurikia wega we are estimating ni tukuinuka wega we are estimating ni tukona na ringi if you lose this calculation in your life you'll be useless ni ugekora komete gitini wa miaka 80 hoitite ruto tari mwana tari muthuri hoitite ruto rukanyirurukira guku na ni kwene ni kwa your brother ora munini wa miaka 80 ora mutheni ki kana kinya hande akuria macocو maria makuraga matebangire na ringi ni guti kindu kiruta ukora wicocو muraihu mutheni kava imo kuhi cocو muraihu mo we taru station agituka cocو kaharure sawa tondu mari onaga tari omburi iroka igagithi ona tari ngondu iroka mundu ta we no nginya uiname cocو kiraihu gikithinu do the example again imagine we nyina akiruba akiongania buse cia guthii kuruga cia guthii kuhiuhia iria kana irio na hate yaku ucuke wi muharu kuinama kweroha gutukanu na kuiro hana ngari ya jesi ni ngari ya jesi deputy yagi omwe ni maturi kai wako ana kirorikia jesi na ni uinamirire na jure ni thukanu ni ndukanu bue na white na munyoku na maitho ni matonyu na thini ndurona wega na kanua ni karaihu mbere riu na maniro ni wa bet a little bit wide tondu urora kora maidu ingine ne haga gucuha riu ciana hau ni ho ndira kiuma thukuru ikuona gaikauga kimamu ikora okorwo ni kimamu na ikora na niguo kohoreria kamero gaku Bishop Muthee ndaraiganie ni example ni arandora atia aranjuthiriria uguo atia no gukohoreria maico you are the specimen you trust me aikia karithogo atakaga gweta space ikarire au no gukohoreria microphone na korone uguo wariria zere Teresio kumoreria na kinara kira thutha waku kwanja akitekaga notes na sweet master horiria ziothe horiria kameme gothe tu thine gia thirogu ucoke uthame Kenya tondu no nginya tukwire na riu tukira wakiruba we are telling all ladies 100% your age and your seniors and your juniors 100% time ino ya gwitio mijokeri nio wagirire kuregera ruwi uthenio na nduano utegwo na hetima but ukiruka kama mkisa furaha ya mvuvi mvuvi ona no nduano igaga thi akagwa ni uguo ona ne gukorogota na akiri kurogota na kuinuka atiru horogi now this season moment when I'm talking of season ndio kuna ni andu ingi muno marugite ni undu wakorwo andika memo taru ni ndio ndutete wera guku the employee kwa hida inene ndana kona bosses mari so hard guku na tondu ni urenda wira ri na ni urenda rucio rwaku even to disment what people God has given you and this what I was telling people on Sunday the reason why I'm on Magesha it is because God has given me something and Wakeruba has seen it to give me a platform to give it out also I was almost succumbing to depression you took me from home for therapy thank you and I appreciate you for that. Thank you. Onaira ndira eroreria githima TV the same. So you look na disclaimer ti depression ya kuhara gukurugirwo ni gukwirwo andu magiciria ati we ni ukuhoya muno we hake maguta na unyite muthigi ati na mutumia ucio arari mukuru ati riu ati ni wahona magetirania magiciria you know some okay I thank God for everything I thank God for you and the rest I thank God for you and the rest I love you I thank God no iwa kolera I know and I love you too thank you and I remember even before you were my crush oh sorry I was
was your crush. Thank. Tukaniendeta. I was your crush. Thank. Ni Dento. Tukurwagira na Sabina. Dento. Na Sabina. Ni Sabina, Dr. Eunice wa reflexologist, Rachel Jerry, ari ukinya Stacy kego. Monica Ngoge. Ate kinya Stacy. Stacy kara injerire. Monica wa Kenyatta. Hapa. Kinya PM squared. Ari ni ndehereire. Tresina injerire. Ni reke jikare magece-ini. Andu gitobora. Ni gitobora. Mwagiriru munyitane, mu support umwe nigetha kura itikore. Ni ndira support senator. Senator ndarugamite. Ndarugamite. Wasa motivo ndo tararugama. Senator is not buying. Senator is not buying. Gazeti tararugama. Retired. Sabina digetekera. Biriha. At least biriha. Nego vaga. Biriha jabi wa mumenya. Mudogo jikia kanyamo. Na jikia kendo. Gerana wa mumenya. Ekajikio kendo. Jehere barotine. Ta senator. Tene. You know that I thank you very much. Oh yes. This if I didn't get this a chance, yes, maybe I'd get my tigigwa kira da. Amen. And God's time. Yes, and I'm so happy because this is my grand finale. Wow. Na ko hede to aleti de to sitene na githae na kamura when I will get a show with you but so will be my grand finale. Amen. Kogo ne go shomoka ne hiti ngegere ne hore kiri no kumena haria takama wajuro. So whatever you are doing to whatever man you want, yes, we'll be doing grand finale. Amen. Now, I'm humbled. What I'm saying is, yes, if you don't watch time yako exit in age, in work, mwete yo kana githomo kana career, itume o exit in anything, you ignore your chances. Yes. Iria season ine. Todo season prepares the other. Yes. Na season is not continuous. Haliga are broken into two. Kwa season ya bura, yes, ya kemera, ya kwaga. Neguo. Kwe kwede itagwo winter na kugetha winter na summer. Yes. Kwede ya kuheda na kugetha. I think it is written in Genesis. Yes. Is it Genesis 22? Yes. Tandorera. Ate reria thina iguru na ni wega muno hau no tuthome na hau no nyeto hanyite. By the way, ni uri Bible. Ni de. Be reading your Bible to maratathi tu gwera during your free time. Yes. Ate reria thina iguru gutura you get that Genesis 8 verse 22 there. Gaia kira Nuhu thutha wa garika thutha wa flood ati riria thina iguru igutura ugokira gukakora thina ugakora iguru menyaga ni kuri season riu anjira atiriri ha tugu describe gicucu giki kiraihu kiero kiye na ngari cia jeshi ni ugukura na kuhurika na kuhuta na defagire ina kirumba defagire season iri ari ni ariganirwo yakuhuta yoka ri akamihandwa atia aria marahikanire Saturday no areko hikire ni wega kumenyaga muthuri no wakue na gutige na ihu ungika atia ni wega kumenya no wakue na gutige na ciana inya ungika atia yes ni wega kumenya mutumia no wakue no tigwo na twana ungika atia na ni wega he go sure be thinking cross these seasons. Yes. Na nginya we tandu no twara gina we muno ugakira ko gikuru itari guku thiri andianiri oh my son emokoine mao don't live like a fool. Amen. You never do the calculation of estimation. You don't estimate. Do everything. Yes. Otherwise anything can happen. Anything. Ni makagena tumia hano kuma ataigweta muthuri we na skado kuga guy I can't believe. Ni on the hoka Syria. If I'm going to go in takeu. That is madness. That's madness. Yes. Shame. That's madness. How kwa kwa Syria neke? He is not an angel. Yes. Timuraika. You should be ready for anything can happen. Nie before dueketeri muthuri wakihorera muno mucii ndirathia muno ri I used to tell senator rucini maundu mana no mekike no ona go ndaumagara no wake gucoka no chake gucoka niguo ndiundu no ndare borithi kana thibitari niguo kana njera kana no ndare kana ndare no ndare Jauka no ndare no yani no chake gucoka mana mana na no nyinuke yes cio ni undu no njukio muci yes undu ungi
no ndari ona kinya mochari kwa Nyambura KU kwa Nyambura kwa Nyambura kamenya ni KU ni KU ni ndo kwa hau ikarega uwi urare borithi oinoke gwaku urare kwa Nyambura no urare apa arare kaka gote koza akurara kurara au ni aragurukio guothe ni kurara haria wokira ni hokamenya guku ni thibitari guku ni kwa Nyambura guku ni cero kana ndi kurara no kurara na no ngimundu ni ahoya rucini ararite tondu haria muraumire ndunamenya nayo wathi kurara haria wokira rucini ukira ngai ndeithia mundu uyu next to me akoni mundu wina mauthi magikenia ngai ona andu aria mangikinyirwo ni uhoro uyu ndo ndirahinguria maitho ukira ngai tambu no hindi ngirie kuhinguria maitho kiria nguona mwathani ndekira disclaimer ati kiria ngukora ti woni wakwa kana wa Kameme ti murugamo Atonya Wambogwa men asa ukikite maitho guo ndihara wokerera ikumire moini okana urararire ngai ukanyitira rorire ino takiwe kwai takiwe hara muraumire ndonamenya riu kera ngai hara nguhinguriria ngai akorwo tu no kindu mundu angiona nakio ona mamu anyu angeigua ndangirira ona ciana chaigua ona arataku ngai kera coka chopera ngai ndukanareke njonoke kana ngererira ro ni thu we niwe mwihoko wakwa ngai tukanareke njonoke ukaina nginya mitha Mogikuyu na ndaigo ya maitho hikite uguo ugacoka ugatwara uthi ukahora sirio tiga ukare thi rore uikaire thi ukicira ndu a stroke kana igutha ria ngoro ri kaboko miningiro ri ukomie to hatikire ashas au kunyitirira bra wadugu no mona goro agikora ne kuru ni eketea riu akorwo gwe kurugithe ti witikire ni witikire riu witikira maumirira konta go kwa kone sweet master de kanoti de korwo irathi kuigire na kihoma kiho kwa kuhingana hinganetie ngoro shaitani nige thuri gikuru kiriagira thiathi thoko na kunywa iria mathiko-ini no ucoke ukore ningi after mieri igana ona nikona ball waigua ball iku ukarigwo ni Mathare United Harambee ni Maisai kanelista riu ball ya iku kana wero ni ukimwi kana ukirwo ni ukimwi hau no mundu atonyagirwo Ethiopia na maguru ugacoka uko mathenge ayanu mathenge badia asa oyo ile nderuta sana tanya ndarwa na methu cia hoithi dune cia waria ana torare ya boko waria kitheko ikoga yule wonire my god okay to understand these things that anything can happen anytime you'll find yourself cornered. You'll find yourself ukigeria gucoka handu wari no ru ndungihota kuhura bira for one gitumiga ko kona mafuku maya mothe you know why I'm a family counselor neguo I'm a philosopher I know every year university ni rarekereria tuiritu na tomwana turathoma kiu na matirende guka ukondungi maroka kubuta wira na githomo kiao riu nani ngamenya nani guthoma mafuku maingi kumukira inyui mura graduate toke nyongerera experience ya miaka thota bai riu mutihingo mwikinya ongere nginya yake hiko tondu riu mwauma muokare ona mwauma thukuru no mungorire still nigetha ndimuhe experience nikio njitagwo QB no ana this is the secret ya ku maintain in the midst of heavy competition maintain the content da kulida ku content na concept don't work on concept can go underline content tarutha ici nyamu ciredia haha kwa ndehe biru that's a concept cigaka kurehwo show ngikorwo kuo ungikorwo nduna advert yo nemwe taru tuge wena show ya itha wena advert 10 umenye itha ri guka ndagika ta icio ngi ciothe ni matangatho ikungikorwo gutire niwe urendo wike itha ni kuinuka ni wethage content that can make you be true the content can make you be there now
kire gitumaga meci boeke na relationship boeke ni the same thing na gukora the same thing the same person tondu ona guikara na mutumia umwe miaka 20 ugukira rucini ukakora nyina jeri next to you ugithi gukoma nyina jeri wa the sitting nyina jeri how do men survive mudu umwe tondu kuna ni magesema gutinda ngikura ndegwe ndiranoga ri na ni Tuesday today Tuesday tu kali gotere now dude tuweki atare u tuweki atare tu asialiro na tutichokanda ni tuitikire kuonana tatu maso maso ni tuitikire rego gwe niguo kuri ni wirorere nyina jeri nginya gakua na wirorere itho jeri nginya gathonga we ororagio season gucenjia nguo gucenjia makeups gucenjia walking style ru thake na kou ngetho haneta wi mweru oracenjia thake na kou riu we na mubutu we na thura ria moko maraya ringi makuhi hairstyle ugathi ugatumwo ringi ukanyitirwo mwena rimwe kenja riu ugakorwo ni wathaka nawe we thiĩ ukimodify ugituika new otherwise ungiikara wi umwe moka hakatoro mori gidunaka nukikara uri umwoguo you lose the game moga kira gucia takire gicia gikomba ringi nyitu ringi kenge ringi ndera tia guthi handu muno maundu mayo ni ngwe magongona ma mwanya ni ndetigirite ndera ukira kindu kingi giothe na ukana gwetere twaria ndera na itheru ndara tiyo takora mundu wa itheru mundu hey sasa ndio kana ndera hinde mwetu ni andu ni ndu muno na turakuonania by the way oitukire hau uguo na ndera kibidi gya kinyoa kuja sweet master na zeze ndio ukiri uthaka maundu mariku maya to keep the season. Let me get back. Summer, no one hau. Let me take you there. Nigetha dukana rigo ni time ira wagiro ko giko. Tucoke kuma hari kitarara giki ki mai-ini. Kinyamu kiu timing yake niyo giteaga. Tareke Bishop tuthomere haha. Nigetha kuonie uria ire tumarokaga ina relationship, uria muthuri atigaga mutumia, uria mundu eheragira handu angiarira, uria mundu atigaga wira to na mwitio. Ni twarega. Ugatiga wira na mwitio tu. Ni guthogo ni boss. No ngi kwandikirwo. Gucoka gwitikira. Ni githe ndio gukira na ibuku. Guthomera kiathomera ri ninju kengwire au ni njui mundu na itu ni aratheka ona wathogwo ukaroraga season it says my time to exit tondu ndungiumira mugundo tarikitie kumatha true ati tondu kwina ciura asa matha wainoka kindu githerio kira ciana ndino kana kindu to kuma ciura ng'ang'ana he mundu ni ungenagia muno thino muna ni hoyaga Ngai rimwe akandua we ona ko ni wiki igire tondu angedua mweri ndingihota no ngui araira mwecimu araira nino nyende gutuika raira only 2 weeks tumweri mweri nguhuruka the power of resilience no go mundu tigaga hatari ugacoka ugakora riu ni hindi ari hakeru murona mundu uthrivaga riria gwikuru riria ukurituhite biu hau no bano ciake inyitagia ni ndi ndona uguo ni nyumaga Germany gikinya airport ndiraigwa jet lag ginya gikinya mucire gwa takuthiruka ngathie ngomete muthuri ucio akauma America akagerera hithuru agoka gacuka airport akona musafara mucamanio Busia nie kiukira ni jet lag ngakora kiga kaliko mwathani kaya rumudu how you know that power that is something you should learn. That is resilience. He has a secret. A secret. You look like you are done, like you are finished. Ugacoka umira taguha ugacomoka pio ugakora ati ginya andu ni matigire githurano ni giathira ni weherera ni wariganira macokora rurendo ni iwe niwe you kwanja so you tarona mundu ta Trump mugatigira mundu na masira 155-90 decimal 042 muthenya uyu ungi akagwa ni wale ekwa Joe Biden akirwo uria akanengerwo ruhiu January. Imagine simple tarawira ni ndiratindire mukawe tagwo Mark ndanyure chai ikombe ta mugwanja kana jetarina kama wa migwi ajerete ni aroka kama wa migwi ndacoka ndamboeka kuinuka kuora umako icaweri
ati na umaru gito-ini ndanaingira kuu thiini umaru gito-ini tikira kirerirwo ni aritwira thutha arathagiririe ndirica-ini kama wa migwi ino ndo fani kama wa migwi ni akajiga hotero makinganyua cai ndorete ndaracoka kuona na social media ati meisha weri riu njetereirwo na irau maumirira ndwetire maratangathwo tire ciahota gutangathwo nende iranjia gutarwo ciahota gutangathwo maitha 10 kama gucio ndi ndiramwona onake gucio mahuo nake arathi na njira ya rũĩ kama igai wa Njoroge ona Anderson Waweru arahoririe thimu Mũrathi arahoria thimu othe amwe maratuka maronekana hau karia-inĩ karĩa karia-inĩ gaka kahata hara ngari thimagĩrwo toro hau karia kena hau o maroneka mahana ngumutha maraumĩra magacoka nĩ tũrore nako no ngai woma Nairobi no nĩ kĩawara ongo arĩa mũhurĩrio mũtirimagia na mũgĩ twĩgĩka atĩa mũndũ ahuria mwagi na mwana wake rĩu nĩ ũrore season yaku ndĩgathirĩre kwene. It is very bad ũkũrĩre kwene ũkamaga ng'ombe ciene atĩ nginya rĩrĩa ũkatua ũkama yaku ciarĩ tingĩnyita rũnyondo nĩ kũinaina na watũra wandĩkĩtwo kwene. So ũhoro wa kũbalance time ĩno rĩ nĩngwendeka Bishop tũthomere hau nĩ hega mũno. Ndĩkĩambĩrĩria 8 mũhari-inĩ wa 22 hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda thikĩrĩria hau na hĩndĩ ya magetha. Na iguo hau Tracy gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na ya magetha right na ya heho na ya ũrugarĩ ona ya themithũ na thano themithũ na thano nĩ sama na winter hĩndĩ gwĩ kũthano nĩ kuo winter themithũ nĩ sama ati gũtikaga maũndũ mau matandatũ koguo hĩndĩ ya mahanda rĩ nĩwe ĩranditamaini magetha as you read with the Psalms chapter 19 verse 1 and 4 verse 1 to 4 as read with article 2 of the Bible. Are you with us? Yeah, I'm with you. Now I'm with you. Ha herwo hĩndĩ ya magetha rĩ hĩndĩ ya mahanda rĩ hagĩũka nĩ ta determination factor ya kũgetha. Akorwo gũtirĩ kũhanda is a principle, is a law. Haru ndĩrendeka Ngai agũtete tũhinge mwaka ũkorwo twahingana laws. It's a principle that cannot be broken. It's a law. Ako nĩ ũkenda kũgetha no nginya handa. Ako nĩ ũkenda kũhika ikara wĩhikabo. Tiga ikara ta mũndũ angĩhikio. Tiga kũrũga kuma rũĩ. Na tiga gwĩtĩkĩra kũhanda tũhũ. Ta rĩu rĩ kũrĩ andũ a tũhũ gũkũ thĩ busy for nothing. Ona ta rĩu reke kwĩna na ũrĩa ũria rika rĩaku mũikarĩte thĩ handũ mũkĩnyua okĩra mũrĩkorwo mũkĩnyua Ngai ahota kũmũhe nginya ikĩra mũgakorwo mũkĩnyua no nĩ wega kũhava discussion no mũranie nĩ ũrĩ wahika iwe nĩ ũrĩ wendo nĩ ũrĩ ciana. It's good to ask nĩgetha mũndũ akwĩra na mĩaka 35 ti mũhiku ndarĩ mwana okĩmũria wetereire kĩ ndũrĩ mũhiku na ndũrĩ mwana wetereire ũrorete 40 menopause ndũrĩ mũhiku ndũrĩ mwana wetereire kĩ ũgathinĩka no ro ũguo hihi nĩ kwaga njagaga mũndũ tondũ wendaga mũndũ wĩna hĩa wendaga wĩna hĩa akaga rĩu rĩ nĩ wega kũgĩa discussion ĩyo in order ũhonokie mũndũ kwaga kũhanda na kwaga kũhanda for nothing. He mũndũ ngũkuonia wa tũhũ mũno gũkũ thĩ boy etagwo Saũlũ. Esau was a hunter arĩ mũguĩmi na nĩ ngwenda kwaria ciugo icio Sweet Master andorete oro na itho make arũgamĩrĩire Gen Z na Alpha na millennial na Tracy arũgamĩrĩire rika rĩu rĩa Gen Z na ciana iria ingĩ ciarĩtwo matukũ maya mathutha ikĩrĩ thaka nĩguo. It is always to understand Esau was a son of Isaac, twin brother to Jacob. No rore utiganu wa andũ aya uthikĩrĩrie wega mũno this philosophy. Jacobu araikara na nyina mũciĩ wĩra wake nĩ kũrĩithia arĩithia mbũri yaciara koya tũri agatũnas agatũiga kiugũ akaiga ageka tũri ũrĩa twĩkagwo nĩgetha tũgĩkũre tũrĩa tũronga gũtigithia kuonga gũseparate kũgĩrimia na rĩrĩa mbũri ici cienda ndume akamenya ndĩgũkĩthiĩ na ndume ĩrĩa yaciarĩtwo nĩ nyina that we call inbreeding. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wake. Koguo whatever was
produced in his hands was kept. Yes. Was continued. Yes. Kiria giothe onaga ne kia reproduce ako. He was making, receiving and reproducing. Yes. Making things better. Yes. Let's come to Esau. Esau are muheti moguemi. Wira wake ne kuona thi agacomoka eo. Akaguthora anyita akoraga. Akaria na makaria na ithe. Nginya ena ihu. Kana kau akoraga. Akaria. Nari too busy. Todo thiendere itherũ thia no mũcomokani no haha ĩgũkinyie kĩmorori harĩa ngaru ye iteire ngaru koko ngaru ye yũragĩire nĩ kĩmorori stadium koko ngaru ye yũragĩire eto no mũthuri we mara aya amenya wendo wako wothe wa mũthuri harĩa ũcio ũyũ ngaru ndakora ngaru ya ndakora ngaru ya junior kĩmorori au no agarũrũkĩire luka agarũrũkĩire ni hau tu hamenyeire oria kwamenya wendo wa tha mũthuri we ndakawatha wa mũthuri eto mara aitire kĩmorori kĩmatire gĩka ikũrũka kĩanda akĩitĩra hau akĩitĩra ihũra amenya wendo wake wothe wa mũthuri we pole kwao ngai aroũmĩrĩria quick recovery rĩu yes mwana ũngenagia mũno mũthoni thwarika kũrekana irute haha uge ĩyo yumbũthũke mamũteng'eranie nayo mũhĩtũke thĩka nginya keno ĩtonyo kĩmorori nĩho ĩrĩnogera ta imagine gũthĩnja gũkua nyama na no nginya ũhe andũ hau tũnini ũcoke ũke ũrĩe mĩnogĩrĩa wĩ nayo na nyama icio woka warĩa ciathira gũtiarĩ firiji that means mũthenya ũyũ ũngĩ ndũrĩ gĩa kũrĩa Esau no nginya ngaumagarire nigetha ahite ringi atũraga ihenya that means no nginya ngai akũhe very good health nigetha ũkorwo ũgĩteng'era ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩnyitwo nĩ homa nawe mũguĩmi nĩ wararĩra ũngĩrwara nawe mũguĩmi nĩ wararĩra ũngiunĩka kũgũrũ nawe mũguĩmi nĩ wararĩra andũ arĩa othe ndĩrarĩrio mũthĩ aguĩmi othe kana wĩra ũrutaga tia gũthiũĩra na behavior ya mũguĩmi be saving something for a season tiga kũrĩa indo ciothe have a season ate mũthĩ ingĩkorwo ndirĩ nathiĩ nĩ ndĩratahĩka ndĩna diarrhea no gũkũrĩo gwakwa kwa Esau gũtingĩarĩirwo if he is not out na wĩtĩkie biũ nginya thuni thungura kĩrĩa gĩoka in his way nĩ gĩakũraga nĩguo njiguaga tha ndona atĩ ahiki aya na anake aya o mathiko athiĩ ena mũhiki ũtukũ ũcio o mathiko athiĩ nĩ ahika mũgithi wa kameme ndũrainũkwo na ndũrĩ kũnene wĩ mũrang'a taumaga kũrara no karas yaribara-inĩ atĩ no akũrara na haha ũkahika atĩ andũ aingĩ amkora atĩ ndirĩ mũthuri ti atĩ matirĩ ũtiganu wa kũhika nĩ time ĩrĩa ahikĩte tũkwa ahikire ndeka thate akĩhika kũrĩ wararire akĩhikio akĩrekererio 6 araire married happily happily married for one night mathekerere tu kaini ndĩratheka ndĩkũ itithu ũrera tũrore nakũ ũthikabu ndũrĩ Sylvester ũkahikania tu ũrathi hau Penrose we ũkorwo no mũndũ to wĩ mũguĩmi-rĩ ta Esau mũguĩmi ta Esau ũkaguthũkĩra no wathiĩ ũkũraga tu ũthĩnje ũrĩe tu wathera rũcinĩ-rĩ ũcoke kũhĩta na andũ acio meroho ũcio matigaga relationship ndangĩiga mũtumia ndangĩiga mũthuri ndangĩiga mũrata he believe on hunting even arata even social capital even social capital you cannot even ndũrĩ kũhota even tũmĩtaga intra-relationship ndũngĩhota gũkorwo na andũ ndũrĩ nginya kĩnyita waku njaki waku mĩrĩ mũgai waku ndũrĩ arata nothing andũ arĩa wĩkĩte in your Facebook wĩna mutual friend 7,000 but none of them can help you ta gũkorwo yoire andũ Facebook mũtangĩteithania-rĩ no ũndũ ũmwe na kĩrori kĩa takataka kĩrĩko kĩiyũire nginya gĩgacuhĩrĩrio na gũtirĩ kĩndũ kĩhau kĩngĩrĩo nothing valuable. Now I would love to tell women when you have too many men and still you need more not a kirori kiu ginya kiko kichuhirite kunia na bapuretini na gitire ginya matawa to ikunia gekunia kihau ikirite ginya matawa ana mafukara me kure iguru multiple sexual relationship and attachment even men kwa jarumeni ojiguagira tha ena girlfriend ta inyanya
na no mutumia na bado no aroya yani kirori kiu gitire kiaga kuhura ho ninge je kana dio yari atakataka mogakora na ijioru mukira kuna space bado na nikihuru Ajuretie. Daipa ginyage enda bapetine. Ginya rakitiko ginya hii screen. Toshisho tu tokora jau hashurire ko ni kiuneka. Daravana korora rora ne meiguru. Ara meiguru. Na gitinyita gore borithi. Waranyita. Kegenyitwa. Ono gigitwara borithi iriko. Borithi kadi kogeroga. Kendo takeu. Ona kegeto ka president keto ka iraki kiurio. Tekere go kiere. Tari wirori icio twĩ nacio embere hoya mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ gũkũ bara yani mũndũ weteire tu kũhĩtia nĩ kwa njamba kũhĩtia gwĩka makosa in life is normal but you cannot make yourself be Esau na roho wa Esau atĩ we nĩ kũguĩma you never keep anyone you never keep anything you don't even keep any job ũkarega mũndũ twathire handũ na ndigũkiuga nĩ kũĩ tugithi go celebrate mwiri tu ameka 18 ahetwo degree tugikora mamu wao ni agwitite house girl aria mamurerete aria mana participate kurera mwana ucio ari na house girls 34 ni to ndeciragia kaundu andu mona taitare mutwe mwega ngikama thafu mana gitara miaka 18 ureretwo ni tu eri ni tu ngimenya nyina wa muiritu uyu no nginya kwe chaotic and very quarrelsome chaotic and very quarrelsome and couth very misbehaving you cannot even keep a house girl for a man you are so quarrelsome ndungihota kuja kiate kona mweri because muiritu urende ketawe niki uranegena we ndwika gutuka muiritu ntamukiegu muno ndio na nete muto oyo nyina tari mugoroki if you need mundu wa wira muthomu ri mekwe university hariria muhuko hariria muhuko no kwena hasgaro akore ngirigana na vitano kena degree na waki professional no ngirithana no ikore heire o mundu to cio wiko ni bia ciaku professional nani tawajabo jambo yes no kienda ko no ngikire hasari sari wa kichari oh yes arugage ko unaga ko no re professionals no ngikiga Brandon ko wani jaga nyumba naki events wale hagiri magana meri yes ukithiko akavurare ayi kunengera ire tu adikani no to bia ciaku ni tu nyini ire no ugithiro muri tu utothomete oratari okindoi mo accommodate ne omuthi omutureine na ri ona kwaja kaguma gwa kuoi odumugeru no ru manyitagirwo haho gukona hinyiririe thi ngwirire ndugekege mwana kona ndakwe kona muri tu cikurukana guku na no nginya tuhiu yes ri muri tu cio ararira riko na kone kina ngofu nyenetereire bia no aramuria ni ararehiro na ni ngirigire kana ithatu agacoka mutumia uyu agaikara thi na muiritu uria muthenya wa kumuriha anyitete ngiri ithatu na karatathi kamura kuraga ngirathi akarenga ngirathi niki nginya kahura thimu kuriria mundu hala tajira ngirathi gatia simaga wasting even your card your credit nigetha urute 80 no wagwithirie mwana kugwithia mwana ahuthirire betadine yoka 150 betadine kahura chemist detari betadine kadeka ukaruta acokera muiritu ni arire irio extra ni arire irigwa kirio kuri ari mwana no ni rwakiria meri maiguru 10 20 hega kuo washinire na fathi muiritu cio mushara wake wa ngiri 3 ugatigara ciringi 100 na nyina ni amweterere gicagi mundu ena mwiri wake ni engendo nake guthera tondu kiumaga Nairobi akinu kono urari Nairobi that's why you have to employ within 18 years 50 house girls you are quarrelsome we mudu moru yes we mudu moru you can't keep nothing we sao you can never keep anything gutiote keka my dear sister no the koi wo the wakiruba tukini na mwaka na mundurume umu fana tikava kukioma gyo no mwaka we muthiru atero the koi wo the test se gwikate test kwangi na muntu hani chokozangi tikuchokothwo ne demand yo wigagirira kira wetagire kindu mwa no takenda goikara ruda ite mihuko eregaga mane is a silent dictator ora nige kenda goikara next to state house no muhuko wakwa no arega no voire guthira ji wago ni kengo tore kiarega riu ni kiria muretia tutarona tha ico ngimuhikitie inyuothe ndawire muraigirira at least mwaka at least
At least look how families are falling down. Families are collapsing. They're collapsing absolutely. Why? Because roho sao ni muingi mucie na roho wao sao ri nduririkanaga season at the season ino yathira he season ingiroka. So in the season, the principle of season ino uga ati riro riothe uronaga thi na iguru, I tell you, sweet master Wokira, wone thi ku na iguru karirikana 2 seasons must be there. Kwahanda kugetha, riua mbura, thano na themithu na itikaga na nginya Ngai we mwene ni etagire na principle yo we mwene akira nuhugo ndigũciria ni amenya koragwo ikara thutha-ini uria andu magacoka mamugia arakare nyitera hau hanga ikorakara ne biru imwe Dani ebange wira tucokererie provider dida guikara Dani temenga news icio Dani temenga nyamo. We are the climax of seasons. Please. Numa ndina mwako radia mutwe na ngoretwo ngiorora matuka-ini ngietha material cia gwaka kai cirakioneka na cioneka ri bei nayo tamaka mwako ni kurugama urarugama na nginya ndire ndirariha mabundi. Tiga ni ati utaiguite ciigie K Pipes and Fitting Center. Aine endia mehotarire a material cia miako kuma matangi ma mai, tiles, thimiti, cuma citiganite, ceramics, kitchen sinks, miberethi, granite, mabati, MDF na indo ingĩ nyingĩ. K-Pipes marĩ na honge guothe bũrũri-inĩ na motungata mao nĩ mehotanĩire. Cerera nduka ĩrĩa ngũkuhĩrĩirie kana ũhũre thimũ ĩno 0708883057 kana 0725468228. K-Pipes and Fitting Center nĩo njorua cia mi. Right, Dani nĩ John agũtũtemengera mohoro no ũmũthĩ tutwa muhoya rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday twarigitwo nĩ ndagĩtarĩ tutikorwo na karakara nyingĩ ati ũguo. Koguo Dani nĩ twagũthaitha ũrute kawĩra kau gekahore we muigo tondu woma ndungirungika muciari thara mwana waku na kumurehe Petans efundithia utereva riri turi na leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign nigetha afundithio kothi ya utereva na computer tene ni tene tucerere honge-ini citu Naikuru, Eldoret, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Nyeri, Othaya, Embu, Mwea, Kagio, Kirugwea, Meru, Nkubu, Chuka na kungi kuingi. Thimu ni 0705050504 kana auto WhatsApp kule namba 0721328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, Dano Inaina, over to you tukirudi. Na dakika ithatu. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Sera duka o yothe ya Safaricom umuthi kana masoko.com no kenere ginya 25% off harĩ thimũ cia smartphones na accessories ingĩ nyingĩ. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Rĩrĩa kwarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda gũkwanyũkio nĩ kũrahanyũkirio kũrĩa igoti-inĩ mũno na magoti maratua macira within days. So hata sisi tunashindwa government gani tuko nayo kama hawezi tusaidia na wako na uwezo na hakuna mtu anatusaidia. Tunashindwa kama tuko na government ya Kajiado ama hatuna, tuko na governor ama hatuna. Hata kujaribu kidogo tusikie kwamba kaunti imefanya kitu, tunaona kwamba wananchi wamebaki peke yao. Lakini siku zenye wanahitaji usaidizi wa kura zao wanakuja kujaja hapa wakipatiana 200. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Atumia ateteri a ihoto ciao mũndũ kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi makĩrũrũngana gũkũ Nairobi na makumi ma maabitha a borithi nĩ matacũkĩirio makinya ma kĩwatho thutha wa gũthuthurio nĩ rũhonge rwa IPOA. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩkundi kĩa atumia ateteri a ihoto ciao mũndũ arĩa mekũrũrũnganaga matũra ngũrani gũkũ Nairobi nĩ matitimũrwo nĩ maabitha a borithi na njĩra ya kũhũrwo na rĩera rĩa kũrĩria maitho. Atumia acio arĩa mekũrũrũnganaga magĩtetia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio atumia makomithĩtie rũhonge rwa borithi nĩ kũmahamũrithio na thengia ya gũkorwo mĩrũrũngano yao yuma ya thayũ. Ona kũrĩ ũguo mĩrũrũngano ĩyo nĩ yakinyanĩrio gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi.
Maabitha a borithi 30 gatagati ka maabitha 225 nio maranyitekanire na mahetia ngurani na gutacukirio makinya ma kiwatho thutha wa guthuthurio ni ruhonge rwa guthurima marutira wa wira wa maabitha borithi ya IPOA mwaka uyu turi. Wandiki mukaru ministeri-ini ya ugiteri wa bururi Raymond Omolo arauga na mbeo ya maabitha borithi ni ngunderu makiria na ndibatie kuhaka ndoro ritwa ria ruhonge rwa borithi bururi-ini. Akiaria hindi ya igongona ria kumurika ihoto cia mundu riria rikuharirio ni ruhonge rwa ucirithania, Omolo ni ateterithitie ati kuri ona ukunderu wa maabitha borithi guku bururi-ini. IPOA did a total of 225 cases that they were investigating. These are 225 cases involving the same number of, or almost a similar number of police officers against a total population of 110,000 police officers. Of course, of those 225 cases, half of them, of course, managed to get through to the different processes of processing. At the end of the day, about 30 officers were convicted in that process, or were found to be culpable, which presents barely 0.02% in terms of, if you look at it in terms of the numbers. Nayo kamiti ya gutetera ihoto cia umundu ya KNCHR irauga cieko cia kwagarara ihoto cia umundu ni irigithitie guku bururi-ini miaka-ini ya ica ikuhe na kuri na bata kihonia gia gutura kimatho. Marion Mutungi ni commissioner wa kamiti iyo. As per the theme of this summit, we are in a changing environment. In Kenya, for example, we have seen defilement of babies. We have seen rape of 90-year-olds. We have seen people getting into a home and they loot and steal, and that is not enough. And they choose to sodomize the man of the house. And now we see people killing old women under pretense that they are witches because they want to take their land. Narutwerekere kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria ruhonge rwa kurina nyamo cia githaka KWS ruri mihango-ini ya guthamia ruru rwa njogu iria ikoretwo ikiagagia muingi wa matura matiganite wodi-ini ya Salama Laikipia. Gukinyiria riu ruhonge ruru rwa KWS ruthamitie njogu ithatu guku aikari makienda njogu makiria ma 10 ititimurwo. Wambui wa Icugo ni aranirie na aikari mwena ucio thutha ucio gatutumira riboti iyo. Thutha wa gukaya kwa ihinda iraya ni undu wa guthinio ni njogu, riu ruhonge rwa KWS ni ruiguite makaya ma muingi wa matura ma Kiriko, Kiahiti, Fethi, Muruku, Kianjogu na Kieni wadi-ini ya Salama na rukambiriria mihango ya guthamia njogu. Na no nyambe njokerie KWS ikinya riri muoya tucokeria andu a media ngatho muno tondu kuma riria mambirie kumurika njogu ici o kaundu gekeka iguru rigie njogu ici muka na mugatuteithiria njogu ya turaitugia kwaja tembo ya etagwo mathaini giite andu muno njogu yo no ni tona ni meka ni macigira muno kiria gitukenetie thiini wa itura riri ritu ni maundu makonie njogu. Andu a KWS mokite gwitu na moka tuona manyita njogu na twakena muno tondu njogu icio ni tunyaririte muno itura riri. Maugite ni mathiete hathara nene migunda-ini yao. Tunyamarietie matura maya mothe wathi tona gukiriko andu acio matikomaga wathi Kieni na matura maya tondu urona ni kungire na irio no riu njogu iciratigire cianina indo icio ciothe. Njogu icio ciarike kuingira mugunda icika destruction nene muno tondu taguo nengingira thiini wa mboga ni ukoraga ati njogu imwe no hote kuhura ika ngima ya mboga kuria na guthukangia gucihura mateke riu ugakora andu ni marathi hathara nene muno. Na ningi njogu ici irari ugwati munene kuri miturire-ini yao. Njogu ino wathie mugunda handu ha kumihurira marehe kauma njogu iracokaga na kuria mundu ari koguo ni njogu irakirite andu kinene muno na still ithuĩ twigutire nyamu ya githaka njega. Riu ithamitio njogu ithatu kuria morite ruhonge ruru rutigirire ati ni rwacithamia ciothe. No mutigakorwo mwoka hihi umuthi rucio mucoke mututiganirie tondu njogu ici tigana ici mwakua no twende muthie na mbere kugira njogu ici tondu ni cia na ni tuwe gutire nyamu mutoi haria koragwo koguo mutigana twiririgie ati mutiwe njogu icio ni cigana. Kwina njogu nyingi muno tau he muthenya irokire ta makiria ma njogu 15 ngana ni ndo ria njui ni ati ni kumahoya moke marute njogu icio tondu nduri hindi unginjira ati njogu icio batikoma makimenya nginya kuria ithiaga. Handu-ini ha kamemeka ka muingi Laikipia ni rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Icugu. Andu mari na wathe kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo maugite hari na bata onao guthukirwo iturwa itiganite cia utongoria
nĩ amu aingĩ ao makoragwo na ũhoti ĩndĩ magathutukanio makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe. Maugĩte onao arũgamĩrĩri ao nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ na andũ mena wathe kuona nĩ makoragwo magĩkũrana moritũ marĩa kaingĩ mageragĩra kuria matũra-inĩ. Tukikaa katika vikao watu wakiitana, wacha kukuwe na representative za watu walemavu, ndio watu wasikie kutoka kwetu, si watu wanaongea mambo wenye hawajapitia. So sisi wenye tunavalia hiki kiatu cha ulemavu ndio tunajua uzito tuko nao, na tukipewa opportunity niko na imani ya kwamba tutafika mahali na tutaongoza nchi kama watu wengine. Atauga gwikumo tutakonsidagwo onako ni nginya mathibitari ni twa ukonsidwo na ni twauga akorwo ni mwena ucio wa thibitari akorwo ni facilities iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkinyĩria akorwo ni mwena wa kioro tugakorwo handũ hothe harĩa tũrathiĩ hena kioro gitu gĩtengetwo kĩa walemavu. Kama county government of Kajiado sana wasaidie sana waweze kuweka hiyo mradi ya kuajiri wamama walemavu, wawajue hata hao wako na uwezo wa kuweza kufanya, anaweza fanya kazi kwa njia moja ama nyingine. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kabine Kevin Kĩmarũ. Nĩ ngatho mohoro mangĩ thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa 7 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ thĩ yothe handũ ya Roma. Nĩ tũrakuona na tũgagũtambũra mũno. We ũratũthikĩrĩria, asante. We ũratwĩrorera kũrĩa live on Facebook, asante. We ũrathoma, God bless you so much. Ngĩreha biru ĩmwe tu njoke he Bishop kaũndũ ndoya na kaũndũ kau gatingĩrũgamĩrĩra kau ti karĩa ka atĩ nĩ icio nĩ citũ nawe oro rĩu ndwara kwĩ maskan. Yes. Icio ti citũ nawe. Icio no nginya tũhe mũthikabu. No nginya ũcirekererie. Na nĩ ambagĩrĩrio nginya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũraya karĩa kacuma wa refrigeration. Mũraya witũ. Nĩ Mũraya witũ. Witũ ngeithire cia kinya. Tukĩingĩra mwekwe mũthĩinĩ wa gũkũma scan shelters no kũririkania atĩ marakwĩra tũkĩhinga mwaka ũyũ ũkĩte wa 2025 no ũkorwo wĩna broti yaku. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwaranĩria na scan shelters ũrute deposit ya 50,000 ona kana kĩrĩa ũkuga wĩna kĩo. Hihi no wona 10 thaa ici ingĩ ũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũthiĩ waranĩrie na scan shelters kumania na hau ũrutage ciringi 450 o mũthenya. Broti ici marakwenderia ciendeka 6 tu kuma Rumuruti town, mita 800 kuma bara-inĩ ya Rumuruti Marara Road na mita 300 kuma Mathanje Primary School na ng'ethanĩire na thekondarĩ wa Amani Secondary School. Wona warĩkia kũrĩha ũkanengerwo taitũ. No mũnyitane mwĩ group ya andũ 5 ya andũ 10 kana ĩrĩa mũkoragwo nayo mũke scan shelters mũigĩrĩre deposit kumania na hau mwĩkĩrwo ithabu mũmenye mũrĩrĩhaga mbeca cigana o mũthenya. Thursday no tarĩki 12 nĩ magakorwo na site visit. Kobook hũra 0797 914 179 0797 914 179 kana 0740 937 821 kana umasharere Thika West Center Jomoko first floor room 107. na ndagĩka 15 mathaa ũkimenyithio nĩ Petals Kenya, thukuru wa advanced driving tũgĩkũrehera Linda Kesho ya mtoto wako na Petals
Kenya gitaro kia Africa ona gutamburuka nja wa Africa waki wa manyumba na bara nyonyitete thinga one kuga mieke ya mawira ni meigi muno ageria rucio rwa mwana waku na kumwandikithia Petans Advanced Driving athomere kothi cia plant operator athomithio matingata excavator backhoe bulldozer grader na forklifts tuhurire thimu 0721328383 Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, tuthiite wega muno makiria ma sana na ni wega kunjira ati gukwira Safaricom wanasambaza furaha. Yes, na mathi na mbere na gutwikania matura hakuhi nawe wona caravan cio cia tukoke yumeria nigetha uheo iheo no ningi kurona iheo wona wahinya star 544 hash kana star 444 hash star 444 hash no kwamukira iheo cia kumogo Safaricom hidarire mara sambaza furaha. Caravan yao ni ratwikania wakisambaza furaha. Yes, na tadha wona wahinya star 44 star 15 hash star 444 star 15 hash ni kwamukira ndagika 50 cia kwaria no kuria ciringi 50 peke yake ogwo ingira thiini wa star 544 hash ucagure kiheo kiria ukwenda kuma gwa Safaricom. Ona wena ciringi 20 tu kenera 2GB hari 2 hours kana 1GB hari 1 hour hura star 544 hash wamukire furaha. Poke furaha wanasambaza furaha na makrisi ni thaa mugwanja na ndagika 17 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni ravie na mbere tosherere campus shitu Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimone 0721-107-701, kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Modogo to chef, the team master. Yes, baby team. Kereria kore our therapist. Newega oheisi cia kore gwetagwo Absa. Yes, Absa fegia Absa no marakumanyithia ati mahinda kana mabura maya mathi guku ndugetikire guikara wi mundu muharu ni marenda utigirire ati wi na mbeca muhuko kiro rabatara gwika no ku download app ya Timiza kana uhinya star 848 hash nigetha wamukire ngombo cia nginyagia 150. Can you imagine? Yes, na ici uraheo haraka within 30 days no korwo kiambia kuri hathiri ucio ogwo download app ya Timiza kana uhinya star 848 hash nigetha ukenere utungata uyu kuma gwa Timiza uheo ngombo okahora utiramakania kana wi member wa Absa kana uri member wa Absa. Uri watumirwo mbeca na M-Pesa ona utaronete message iyo wega ri ukahurirwo thimu. Sasa kuna pesa nimekutumia hapa kimakosa na nia hosi, please tuko kwa kashia, please naomba tunirudishe hiyo pesa please. Kana ukahurirwo kerwo heane pin kana ID yaku kana ugatumirwo link ukerwo mirumirire. Woi utaneko ndu ona umwe wiyurie ni ukweli ama ni con na ihenya namba yo utarehoka kana ndumiriri utarehoka meripoti na gutuma namba yo kuri 333 kana report kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. Right, team master Absa ndio tukienda ni kuenda mpaka kugonga kirathimo kira tukutigerwo. Yes, kukurikania tukuria kwa Absa maragwa mabura maya mathi gukunduka hare mabura maya mathi guku ndukae kuinukira aciari kana kumainukiria kindu kiro rabatara gwika no ku download app ya Timiza wiyandikithie na ni ukuheo ngombo gutigirira ati ni wakerera thigu kuno na family yaku maraheana roni rwa nginyagia 150 na ukaheo thiku 30 ukorwo ukiriha kiro rabatara gwika no ku download app ya Timiza kana uhinya star 848 hash urumirire makinya ukenere Timiza kuma Absa. No tunoretwo tuthomete aikoro nginya Fatzo DJ Fatzo emitambo-ini. Fatzo ongiona mena elimu sinsi madako no twerie pio eregase amire kore ngorwe yitu ta imagine emitambo-ini twa ngorwe twereirwo hau nawe na sausage ni hwari tondu kurigana merira ribarari haha ni urone handu maratucuka tondu auga ati weri ati wendera tindeke kurehera mabuku tuko spoil ati na wedi ndamuhe na rimwe ndimuhe ibuku hake mabuta ma ngorwe
How can a porcupine? How? A porcupine. Porcupine. Porcupine na graifu sigitwara na ate. Yaga ibyo no ari amukuri no. Ndake kawale. Kama umegwere. Ni aria. Nende maumaroe. Apo ikumutha. Kama umegwere no mutwara chamaini akaria ini. Kuma mwana ndoa kore Isabeli. Aikarete rogito. Ndiwekane na information itauma hari. Na kumwetha no muthuri ucio ni arageretie we. Ararumanirire na oka. Akirori mwana terera hau. Araigo guturuthingo. Koguo hende twari tu. Meheho irari kuria. Kuraherirwo biu. Twetereire itarwo. Kama umekwe. Ni gutwe report. Chira taro. No ya turakinya ru. He undu mundu rakinya rukaje gwetaka mutumia kenyina ngani. Riu na niyo wana wako ru mutanyina ngari riu. Wana wana itito aruto gavana jire kuga jina jeri. Urani. Rigijiro roga. Moko na mukaithira nyina gachakua. Riu ndo hotori riu. Riu hakinya ru je weta no. Nyina riu nani. Nyina ndoroka. Nyina ngari riu rumwa. Riu nyina ngari na mwage ithiro nyina ngari. Nyina ngari aragutwarithia ta mufara. Ngari ndwarithia ta ngari. Ni ararekirie cukuru. Ararekirie bombo. Aratwarithia mzai. Inyo muke mwita goat. Aramutwarithia ta ciamira. Ndakora na mukirio. Toro. Tunipeleke mazishi ya nani? Ya friend yangu babake amekufa, tulifanya mtihani pamoja. Kama nikupe driver. Na hapana, nasema wewe. Guy. Na mtu yeye ushoka kile kitu na ndara kwa rili. Hivi muine. Atana yarakuwa na dentist. I have an appointment. Okay, nikutume upelekwe. Una imagine ni de wate Garden City. De gari ne tatadera vate jetereire. Agari athonde kwa tu inuke. Ni hauna ginyetio riu kwe. Titeri roreta gushoka teri. Teri roreta gushoka teri. Nanda kuri ngari yakwa tirende. Na kuri oratwara mwana mathiko na gutire mundu ramenya. Ona ndio ona father ona ni ndagithire gikara hama-ini uguo ta andu ari angi. No mundu mwamenyire akira father ndiko. Ndio yo na wona. Ndi ndona mu. Twagithire kairetu gaka na ni ndikuna kanyua njohi weekend. Ugo marika kona hangover. Kasiro. No gakuhingise. Siro kariku. Igakera ka mundu thimo-ini turn left. Turn right. In 100 meters turn left. Siro kanyua weekend muno. No gagutema ndikoko. Kila mundu yambo approaching your destiny on your right. Turn left on your 50 meters. Slight right. Kari dia kinya ndo tutiga. Kayo kolia zero. Agotea dire. Tu tigre dera ko sa James batu kama igire na Regina. Yana girene. Siro ne kanywa weekend. Weekend mono. Dokane kila Saturday na Monday kinya dha vita. Gago gute. Ne kanywa mono. Kana jeka urumono weekend. Gethi gwetha betu ya macari. Akiamurwo. Kahingicire kumbe ne Saturday ne kare. Kadorira kinya kona daga sa itoti yagwite. Diende te oro wako muno. Weekend ne sawa. No weekend is digana zero. Weekend. Era video no yabusa tucokererie. Na ihenya. Abusa ni marakumenyithia ati mambura maya mathi gukundu gaikare utari kindu ni marakuhe ngombo ya mbere hatari marihi. Yani woya ngombo yaku ya mbere uraheo hatari marihi mange ni zero interest. Na mambura maya mathi guku we na ngombo no we ngombo haraka ya thiku 30 ya nginyagia ciringi 150 magakuria atiriri uko ndani. Download app ya Timiza thaici wiyandikithie urumirire makinya uheo ngombo ni Absa kuhitukira utungata wao wa Timiza. Ririkana ati Timiza ni ya andu othe nginya we utare na account ku. Ta imagine ya Bishop wa ng'ombe ario mitambo-ini. Aikirathi. Ni andike noti. Ena notes. I love that. Muthuri mwega na reco jeri ire. Arauga ati wegite kiu weherera. We wakone rehera barotini betarehera. Ne kinya moico. We ate baroga me independent. Reco jeri. Ate wegikara tamaria mura wale vagini. No kogia ihu. Mundu tanangenia ri. Na ndakwera icio nigetha tucokererie haria tuma ri. Martin Janet ye mitambo-ini. Martin Janet ri. Atia. Akwambite gukena muno ni ati uruga ngakura ndigicucu ndagutanga.
ati kiraihu gikoro kiana ngaria jesi little didn't he know you are exiting from me oigire kuria mareiteire ngaria junior obwake marori uri kihura eto ni muthurio maraya anakete ndamwandikira okigui na muthenya wake ndio kile ndo matiri rege nijua ati aitire na kou tana haria aitire hakihandwo mucungwa tumucungwa ore orona haria haria hapo ndo matiri rajane atemenya wendo wakone arwa muthuri ona ngaroia kimorori no haugire agezuria nda mwana eri amenya wendo wakone arwa Martin horo cio ni ukumukenetie muno tulirikanetwo ritue ka Jonathan na yetire tene tulirikanetwo no chungoro na haria riu ni egukenete ati ni ngakura ati koza gacoka gakuote ati wakirumba uguo wi muthaka kota ngigeikara nginya na mundu mwaka umwe horo cio kamuguithia thi riu uri arakenania riria kura ni kuote reke ngwire undu umwe Martin ni akenagirira muno ukiona thina imagine ni mware muno wagirwo muhe onyo ndakana gutare after 6 ndakana kuhe mataro after 6 na ndakana gukenere ndakana gutare after 6 akora ndo ngiuga before 6 Martin jana tekire haha kama umegwere araigate ui ni ngukua nie Martin mucungwa-ini ihura mucungwa agithira uguo ati ayo wendo no wa muthuri we kirema gigithira thayo wake nginya thayo wake ruo rwake nĩ rumeru nginya gatuka akehinga na mundu ruo rwake nĩ rumeru na mundu tiganeirio bado anapumua kanyaga 24/7 hapa K24 Rizzi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizzi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child goko Rizzi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Rizzi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 28. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Kenera 25% off thini wa business fiber package ya 50 Mbps hari mweri wa mbere. Safaricom Business ni heanaga connectivity niguo hote gutwarithia biashara yaku na mbere. Hura *485#. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Amenya wendo wake. Nĩararera ngenyere nĩ ũrĩa ciroka GP karatheka na soprano kaigua mũndũ wa mũcungwa na nĩguo agũkenete Ciro GP anachekelea watu anachekelea our own Martin handũ amahe pole na nĩ aramenya atĩ ruo nĩ rumeru ruo nĩ rumeru ona wakaruia andũ acio nĩ mabatara andũ a wendi mwega maikare makimaroraga makĩrĩra rĩu makĩrĩra Sira muthenya barigici witĩtwo nĩ mũthuri guo maraya wamenya wendo waku wothe mĩaka ĩna ya kũrũgarũga bara cokone arĩa ũkwĩhokete tio ũndũ aturagwo atĩa Kai wako tondũ ndagecira ta niona iratĩndĩkĩrio mwega njetereire mĩguĩ ĩyo kũigua niĩ matũgera na thutha ũrĩa ciroho ũcio nĩ ũnjakĩte niĩ ndiramenya ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ na ruo rwaku nĩ rumeru thutha wa Subaru andũ monana Ngai rwakwa nĩ rumeru ũyũ nĩ mũndũ ũtiganĩirio nĩ gĩtũra rĩra ninebe ndĩ wiki njiga na itũra ninebe na ndĩ wiki
bwana. Atoinoke. Rushamure. Roko rumirite kuma irai. Ako kuweta taitego. Oya na itu haria ni. Na moigai wa Njoroge me marima. Moigai wa Njoroge marima no ne arahita ne arathirite na ne marima. Sir James Regina. Ruo rwako ni rumeru. Romantini. Warudu wa mamu. Rwa Sofiga. Rwa Kamau wa Migwi. Ika wa Migwi. Rwa Murima. Murima ora igoti twomborera. Yakora Murima. Kai. Adire siria ne ma. Sio talo mundu ratwarite dedication ya rwimbo. Arigatea. Kuma wathi. Kuma wathi. Ni kwanyita. Vai mundu witu njirora yakaga we. We ndia kutia. Mana mama kune twacerete na ni mana maganu. Mana maganu. Marakora kuhio nyumba. Ganeria. Ega cucuka kigatere ndakauga kanjura nganie kaire tukare. One kaore urumu. Na matirajareria mamwe ndira mariria ta ndinde makirite gi. Sira no ura mundu agikora muthuri akiuma muthuri njira riu ha. Tone twagire ciana ici nawe ri. Riu atita hega ri. Ana ruo na rumenya ri. Ndukinjire. Ana kanyuera. Ndeto ici turirwo ni migwi. Ngutana tukana ngukuhurira thimu. Ndirica-ini. Ari undu araiguire. Athuri magicira. Okay, thione Kamau, Dr. Kamau Aranet. Dr. Kamau, thank you. Uramenya fiu ndaturana kibindi giki. Still no agwetire irio cia ngui. Asa nitwarega. We are not boarding. Nitwarega ngui. We are not boarding. We are not. We are not boarding. Ndokora irio cia ngui. Arega. Tine darega. No agethio ni mutumia wa Sir James. Arauga atiriri, tikwaje ukikorwo utari mbeca we. No igua thu ciakwa. No igua o tu tondu ndinainira murume bathi. Ati ungiguithia nginya eyebrows. Tuko nginya na eyebrows. Cioka guku. Ciarurugite kwa rashes. Ni ndä andå marakoria andå makena wä na thä na ona macambäki yakwa nyamå ä no tå tigåcoka gå thiä raibu to maraiga atä tå cokerere hau hakwa hakå hika mwaka na nä example hå thä rire wagäthio nä JJ Junior ekå rä na Ikuru JJ Junior thank you na nä må ratwa Sweet Master itwaä nake kå u Nyaikuru agaithä ke må no må no må irå rä wakwa mwä thainia kå geithia nä mena mamu wa Wakariuki harä a gä tagwo atä nduka-inä cia gä tagwo atä kwa mũthuri wakwa mũthairĩ wĩtagwo thegi sijui wĩtagwo thegi something kũu kĩrĩtwa gĩtarĩ kĩega kĩrĩtwa kĩũru kwa maiko no gwĩtagwo nganduka cia thegi wanga wao kũu twandĩkĩra hau mũirũrĩ wakwa mũthai nĩ tũmenya hau hanyu hetagwo atĩa ndama wa spares nĩ akũgeithia ndama my friend thank you ona Karisi mũhudumu arauga geithĩria tu bishop ma nĩ ndamũgeithĩka mũno andũ acio othe rĩu makorwo inyuothe namba ya nĩ twĩkĩrire kwanza ikonya Alex Wajami Pichori gĩthĩnji Pastor Kayore mwenzetu uyu mwenzetu horo wake ndikuhe uyu ni mundu uri weanaga nawe kuma rira wahuruka nginya rira ugakinya mucii tirini ndamuona mwenzetu uri muraihu muiru is a mortician no nyambura wagithina na Evangelist Boni na anyite na beo 0700 65 95 54 eyo niyo namba ya our own therapist yes kena thithombe tumakindu rathima tucoke hare hanini niho turacoka tondu riu Rachel Jerina agituthumbura ha muno na andu a US ona wangiciwa kagure ona Gavana Susan Kihika gararugama giti kiu bandu no muracindana ona kino crash araiga we mwena wa maendeleo na therapy ni uri na Ikuru mamaikirie no agithio Dr. Philip ni ndagĩtarĩ wa kũrĩa na Ikuru County na Ivasha na uthomithagia maũndũ maingĩ ma medicine asante na ni wagithio ni mundu gwĩtwo Steve wa kũrĩa Priesthood Church Gerard wa Homeland ni ngatho na wakiri Rahab wa Firearms ona kũrĩa Odibet maratheka makagwa naiti thank you reke tunyite harĩa nĩ we Kenyati Kenyati ndamuona mitambo-inĩ kuma rũcinĩ thank you kũrĩa UK all silent listeners diaspora God bless you na so much mea kwa Kang'ethe Elizabeth ona Wainaina Shakes Baruch inyuothe mũrĩ ingĩ thank you for the love na Monica Wangogi ũrĩa
Monica wa Kenyatta matuko matama hau kabere gucie riu ni gucoka ningi mwena ucio ambite guthama ni uria kurakiri ona Finsco koge wa Finsco Africa koge wa Finsco ni thengu na tu supportira kiungano giki gitu muno we have a very big conference diko ithatu mena ndama na maturugamite na ithu muno ngai aro marathima asante sana tutigereire atiriri Gaire agikira principle ino ihana lo ate ndukahanda ndukagetha utahandite thutha matuko maingire ona kiagitega tondu ngithoma John 3:16 yugaga atiriri tondu aria ngai endire kirindi akeruta muriu uguo ni akorire ni hakirirwo condition ati ndukagetha utahandite koguo rire ndire kirindi ni kuhanda handi now this is why I'm telling people kana tirera thikiriria itu no nginya season ya kuhanda uhande season ya preparation prepare na tugaikare mundu utara anticipate what is going on uikare uguo fua uikare fua uikare ta Esau toguciria ugutura uguo nginya tene vindu vichenjanga no wekore gutiri uguo tataru andu aria manonire effect ya flood no mamenye what flood meant ndagika 15 crashes 15 minutes no horo misi mingi muno irathi na ikuo aria matene ruta na covid miaka iri biashara cia thira makanitha mathira andu marwara na ngene akuo na ngemaku na ngene matiro ngino covid more grown after myth you do ile shagmira thutha ucio riu ri ni wega kwaga guikara ta Esau watch the seasons kuhita ate kuhita okiriaga kuhika na matha riu ndikio matina guthekirera kuhika na ndeke 10 we ukinyagia miaka ate uravira mundu wa miaka igana tu mundu miaka 32 ati tuturi moka no ajiri kuhikani na 17 kuhikana gerikio na wiki Yesu ti master ya benos kaikania ugoka hamande tuli wetu tumutumia no sai wadongo dio kahika sina kia konona kuroria TV akahika azoga ikale single. This is the problem you're having. Todo, we are not looking at the seasons. We need to be serious. We must shift to theory ya Jakufu. Ati kori gaka ne ngorera. Uguo no ngiria ne area nene eri kwina turi. Turakura. Right. Uguo na ko Jakufu ni arwarire eri thikona inyo na mweri iri ena mburi cia kuria. Reke ngikomakie. Njira. The day of reckoning. Muthenya uria rugaga ni umuthi. Hau ni horuo rukagira. Ate. Ruo runene tondu muthenya uria Jakufu Isakatire kurathima ciana. Erire Jakufu thiundugire gathufu. Eraga murio Esau. Thiundugire gathufu ga stew. Kanyama karia gaku kogwemi undugire wega ureherega stew kau die nywega stew kau ngurathime. But can I tell you menya ngoma ni muru muthenya ucio Esau danyitire onake. Ate. Onake. My God. Ni akorire riu ru wambiro imuhitire wamokani na thwariga cia hanyu ne yari muthio ruthimi rwa mugikuyu thutha kunyarire ireitu hau ri azoka gwanya kianja ndirikaga nenda gutonya itura ringi ni itonya rire ngiagendera arete ni neve tokoroga kaimba gotonya kinangobu okage bebeli bebeli uringeire miarati anya kianja ndo ndirikaga thutha kunyarira andu hau riu mundu abakonira thungura cia hao ukathigita kihana nene kugu at the end of the day ni ukahita cikunene muno tondu ici cia hakuhi ni ciathirire ni kuomire kugu muthenya uyu wa kurathimwo ri ni athire kunene muno agikanyita ta wicire span ya Jakufu ni akoretwo athinja na akaruga na makahe irio ithe na akeo hanjwa na akarathimwo na akero ni nyinore uguo no yu agikinyo horo wathirire tene muthenya mundu wothe hitaga aroretie kanua the day of reckoning urigagia we so lonely so useless this kitu abused dilapidated urigagia utari na andu aria makuinagirira. I told you last week thiini wa watho wa supply and demand liria influence na power cia thira you remain alone. I tell you na nego ireto gwa kaingi like now you are very very influential reporter or journalist muthenya uria power wekehera atwa kirubes no longer that influential umutho ngihurira sudi ni akuya ungihurira uni akuya ungihurira dede ni akuya muthenya uria undu ucio gathira I'm telling you be looking for them and waiting at the reception. That is the power of demand and supply. Why? Or what is it? Riria demand enyingiri ati indo icio ni iretio muno itironeka wa mbere igiaga goro ugigwe igikomba ni kwaka mitugo bebe ire makina ngovu rori mutugo mo mukohoro omwe wendego cigi 200 hindi o gutari ngumwega kinyira broker tige komba gutire mitugo kuma me na roko kuma na rumoru marori makarumanirira
Rucini ri we uraroka kwendia uria kurari supply ikakorwo ni yakira demand. Thoko ni cagacire mutungo. Koguo mutungo uria no nginya thoko egwe. When the supply is high, the cost go down. The price decrease. Yes. No anyita. When the demand is high, the price goes high. Koguo rira wina demand nirio wagirwo kwi market. Na kwi position. Na kuhuthira na guthukuma. Na kuhuthira cio maranyiteka hindi iyo. Don't think at an revival ni toroko na kihujo-ini. Iyo na siasa ndo ni na dana toroko magiti. Yene joy ura mundu ainagirwo. Okainerwo tu. Woi. Ciathira utarwo ni ho mundu aririkanagira. Seneteha. Amundu akagetha mufia muhake mayo wa baraka. Mufia uri ona. Ona ko mugutungana corridor thibitari. So when the demand and supply, you understand that principle. Ni ukumenya riro racogothwo wakone airitu ya nini riro rona atumia ta marakwenda we mundurume. That is the time unyite kindu gia kurithia na ajia kurithia na ajia gutikia. That's the time we location we establish. That's the time you are supposed to grab kiria gigarugama hindi iria gutagakorwo. Number 2, in the law of supply, we ask ourselves who is the supplier. Tondu no ukorane na andu toguo matine na gukenerera no ukorane na andu mundu demand ire nayo ri nikikira demand haha unyite wega muno ni harikariku ni philosophy ditu nikidandire ndahariwe ni ngaragwire kudinayo no kore ni gwendete emotionally na ni tuikarite no emotional am okay koguo honi with you I'll be happy and I'll be happy every time and me always to be with you kuri ugukurorete oguo ri we arenda riri thiguku Sabaza Christmas na ari thiguku ri ndukamuona ringi na wathe one na ukagira ati mbona uchukua ngisimu mbona na ni ghost mbona ni blue tick orakinyira mundu wariirie kihuna tondu wenda gothi ukuna ni akirei ni ariire demand yathirire no ni kuria tumia kana andu meho makorwo me one stop shop ati ni agukwenda emotionally ni agukiriria mathina maku ni murata wa ona to nginya ikorwo ati ni opposite species kana organism ona ginya men to men mundu ucio no ende mwikira nake tondu ti beca ndaga gugutonya muhando aguthambirie ni mundu mukurutithania wira no musafi ma problem no kwi mundu ungi ngai a design ati makaingira hari we only na matigacoka ringi na kuri angi ni one stop shop ya gukuhe thayo na guteithia kuona wira no akwirira hard opportunity na akwongerera value na ruri mundu tocio mungikorwo nake one mundu rume kana mutumia ri ungikihunira gwa kimata kwa mukoi wa giraki ito ukihuru I get it wow uni no ungikorwo nduna huna ni kiona kandu makietha tondu uria kwendagwo ona nduna hinga mwana muna ti served koguo gukorwo getha tutuka tuingi na kumachithania thogithi ino ni tondu wonire imwe wero muiru eno ndarona karu ni kuringanisha ndugetha mufuto kona shati mufuto wa na kawore shati igithurai igoti zima ni ukurura no ungiona nduke mwe na indo icio ri supermarket one stop shop ungihunira gwa kimata kwa mukoi wa giraki ndukihorere okorwo we mukoroku ri okire mukoroku iwe hiti. If you look at the theory of Jakufu na ndakugweteire Jakufu etoro akirota ejera nio nirio muthamaki akirota giuka gitaurirwo ni Jakufu ni amuririo horo wa ng'ombe mugwanja Joseph thank you Bishop ati ndono ng'ombe icio uronire mugwanja noru uracokorwo na yuga iria igihe juni icio ciarire ici noru akirigo guo ni kuga atia muno Joseph weke mutaurira it's a season ya earning kundu korgo wendetwo ni andu muno niwe urauga kinya umire guku fara we kirumba andu mamumukage wikire post ugakora andu mayuire it's a season don't think ati ni guku guikara na kureka gukorwo season imwe uthi kware ukire ringi egwe ukire ringi kundu kumundu amenyaga na mutumia kana mundurume. That's why you call yourself a gentleman or a gentlewoman. Kogwa magwa na marioka how to the resilience the comebacks the Trump that's how we count it. Ati ng'ombe ici mugwanja heju ciuka kaikareiria mugwanja noru ikeheria. That means the beauty goes, the splendor goes, the money goes, the fame goes,
the power The goes. hips. The hips goes. The voice. For the day wa kugeti ni keherio. Yeah. Ugekora ru wina masoja ma kawaida. Turi kindu riu. Ona ginya mundurume akora ginya hinya ucio wa undurume gutire. Madaso. Gutire. Hai. Eni ugatindika ngari kuma muramitindika ginya gatundu. Hario kamukuru ka utonya hituka icari no heraga wira mbere. Tari kuwe mukoga ni kuwe mwatindike gakira. Ete ginya mwaki ucio ugukaga. Ukona yandu kogo yende kogo ate disk loading mwene nenda kogo kogo yuga era Wow. Kila situ basa Era. Agotika loading kogo era. Nega somoka. Disk ye somora. No muri kala kaje kuririkana matuko matene kuja kurandu na ene kaya kwera ni mekera leo mekera muda tuko kina dead glory mekera leo ni kuma hau dili hega leo hau no gucoka dawa ine iria finally no ambulance mwere ucoke tiri atiro tungi ne tiri ucoke tiri tiri ucoke tiri ida bulu rathire hingitwo kugurire ukihotondu eka. And let me tell you, never ignore any opportunity that comes with the season. Wow. Psalms 19 verse number 1. Wow. Thaburi 19 muhari wa mbere koiga iguru nikumemerekia rimerekagia riri wa Murungu. Iguru rimerekagia riri wa Ngai. Iguru rikuheaga the glory of God, the favor, the splendor. Nwana horo akonera magesha. Iguru nirio rikoragwo na tufa wa magesha. Yes. Na rumenyege haha nega ndenda gukwira. Eri ndagitari murata kokoragwo Oklahoma. Yes. Tagwo Paul. Ate tufa niguo noraga kahiu. No ni unoraga kahora. Na tufa ndunginora ithanwa. Aca. Ithanwa rendaga grinder. Grinder nayo ni yendaga power. Ya kuma gwi thitima. Yes. Na kahiu ngekanora na grinder. Ndunginora maita merĩ gatari gathiru. Gaguthira. Gathira biu. Hai karego ne grinder. Ya shume no. Ndoro wathi bushiro kana kahiu kahana tari pregnant. Ha gutama hathirio gukana ta kenada. Gathi karirwo ni kunorwo na nyamu grinder. Ate matina ngia nyama na yenya. Gakoga githi gatwikite uguru kana ta pregnant. Kore ndu manora no kunoro ni ndu iritagirire kumanora. These the relationships, associations, pressure groups, peers. No iguthuki no ikunore uru. Nduranitaga grinder teyo gukunora. Asa. Magesha maku matiranidete isera tariu. Riu now you don't tell our people to gutire wira na gutire besha. Kunyua macebegu. Na manyamo mayo na keitu maranyua teriu no anorwo. Asa. Kuni kuya grinder onore kahiu kariko. No thiko igiri kahanio. Nikio koraga mago ithia kira mwena omwe. Na gutuneha. Ni na kahanio ni ngoma tene mu jesi. Akokora kuranki uratikira jesi. Wa bururi uriku. Jesi ya bururi uriku. Hanio ni ngoma tene jesi. Gaku. Jesi ya Uganda. Ikio tarageithia Jesi. Tarageithia Jesi iriku. Ya bururi uriku. Hoya kabene iriku. Mukoro kabene iriku. Watwikire Jesi ri. Ni ya mai kana ni ya muhuro wario. To kuhana ta gurukia ngijigwa mathire kuonwo ni Kenyatta mbere muthe atwika president ngithiko kucera mathari. Na githire na bodyguard na misafara. Kuona guruki umwe kimurora guo na yakimera mimi naitwa Jomo Kenyatta. Muguruki umwe thakira ikarathi. Akimara na ngoma nyingi muno. Ni ngioka gukuda itaga Nyerere. Ona we ni ukona. Uraita Kenyatta. Ni dokete ndi Nyerere. Ona we ni ukona. Acha ni ndarehetwo ni andu eri. Ona ora ina thigari ta bote. Muthuri ni ukuigua wega. Andu magioka kumeita go. Muruka maeta. Muthuri ni ukonywa da. Geria Kenyatta. Yoko wega muthuri. Kenyatta igire aigirete akaigata. Kumageithia mimi ndiye Jomo Kenyatta. Kiro igire muthondekete. Ndokona. Ni ndokite Nyerere. Ndanyera ndareirwo ni andu eri. We ndona wale hone andu tathate. Wina ngoma njuru muno. No ni ukigwa wega. Ukigwa wega. Muthuri ungikirireria na wenyihie ri ukirireria mekua
Ndio kutika uchoka kuita Kenyatta. Ule mwana kila ituma. Atika mundu anywa indo akone mujezi. Amukado kona. Ndurageithia jezi. Ne hako. Nyamoro ne horio. Nyamone hado mucungwa. Tulesi wale mitambo. Ndoreria hare mimi. Riu ri faina riri. Reke tuthomero Sam. Wa tuthomera Thafuri 19. Nau niho cirwa GP inagira. Good. Mutaburuko wa matu mairu ugakionania wira wa moko make. Muthenya ni ukinyagiria muthenya uria ungi uhoro. Hau ni uhoro wakwa ri. Ate muthenya ni ukinyagiria uria ungi uhoro. Thie na mbere. Utuko naguo ugakinyeria utuko uyu ungi umenyo. Can you imagine? Ate muthenya ni wiraga uyu ungi uhoro. Uriri wa Ngai urekeire gutaburukiirie na wega wake ri. Muthenya uyu season ino ri ni irage eno ingi. Yes. Kuri ndo matagatuke successful tondu season iri aciaragwo na thomaga ri nirite yakeririo kire ne ruvugwetha indo ti andu acio matitongaga acio ni tumoi matikoma hana undu muthenya uyu ugakuima tondu ni werwo ni uri unginyu mutiagiriire utuku ni ugiragia mundu arathimo tondu akaundu rekire utuku na kuri uraire na ihura rutire ugithi kwenda kugia ngome ya utuku ire kauga mundu ucio acha ni wari kumunya ona hari arari ndirari hau utuku kiona ona ndari arahona ona hari mararageria ni utuku ndirakimonaga ni njitagwo utuku ona hari acamukire 10 iri ni njitagwo utuku nyuma hau takama wa nyuma utuku ni ukinyagi uhoro na muthenya no utuku ni ndi kuhe uhoro wa kirira kia day and night. Those are very powerful things. Philosophy dito muno ku understand the power of the day and the power of the night. No ria shiki control future yako. What you do at night, what you do at the day. What the day takes, the report area muthenya orogotaga yaku to take to the coming future. Na no one maundu maingi hari uga Ngai akiuga tene gakinyiria ciana nginya waganu wa maithe mao nginya rucio rwa kana. That is how it goes. It is carried by the day, carried by the night. Yeah? Riu akirwo atiriri. For you negetha hote gutofora maundu maya ri understand the seasons and times. Understand the theory and the law of demand and supply. Nigetha ndukana supply utari demand na nigetha ndukana supply riria kuiyuire thoko cagacite time haria demand ire guthi kwanjiria endiario haria demand ire guthirira horera time ta ndora weka ka forex trade maturoga marorete ikiambata makendia ikigwa magakira riria ngou makagura na maturoga uguo yona na ndora mararuta wira mbeca thimu-ini atitaga thimu-ini u tiga ndora matega bado cio makirorera andu menjaga tawe atari na njaga ngirora toto no irorio nawe irorio kene kamundu gaka ka Guinea Bissau jaga ugingira hau kuri andu marathukoma mario mucii na thimu ciao and they are making something right. Number 2 ndukanaire mundu ndukanaire never belittle never belittle thikiriria menya tu foyo no waithanwa kana wakahiu nigetha ndugetikire kugirirwo grinder na we nduri ithanwa wana riri uyu noraga mathanwa eheraga ona mutumio ni ona twarana nake ni ohiga kugira gaka ni kahiu karejaga mundu nginya butu hasa ukakoragwo na power ndira kurire power to say no is eminent no kaheraga to nginya guothe uge kwahirio kihera wairimwo nirio ndietari yeni wenda kumenya urio kamarwa njuru Yeni kana uri wanumani wa umwe dietarieni wairimo ne wanandi etarieni tinori angusanga wairimo atukigogora mwedo wairimo ne wonio dietarieni ne kuga divorce without notice without notice ne guthonga na watu akwehera consider the moment. Time wasted, how will I recover? The time wasted, go recover there. This is the reason why kimwana kira kiariaga na ngurwe gekire mathabu manarua akimenya ndiraria na ngurwe ndirakoma kwa ngurwe na mundu mugima na ngurwe na ni ngurwe itire guo you are even in risk of bestiality na muigana wacio ni kindu kitari kigutorwo magerio-ini ri mundu uyu akirora fana reke njoke kwa baba wa mbere ndahitiri baba na indo irie nda waste but gucoka kwa baba ni safer ni ndionaga kuria na gia kunyua. It is not
something to make you shy of kana too late to get back to where you are. Kira mundu endaga gwika ni kimwe andu aria othe makuwi wi hai ungigwa horia thimu abo herere andu acio like mukona go missing. I told you here ugia na ugitanyoka nyoke heithaga biu na kira gitumaga nyamu no twitaga nderi iture nderi ni tondu ni ui kwihurithania imunya maguoya na nigeragira ruo-ini runene muno na ni kituraga miaka 40 ni wera Hispania 40 years na ritho reo rioga 50 kilometers distance 50 kilometers Christ clear no toro wayo turaga nginye kuogere okairitu kana kamwana ni ui kwiri niu. So the more you entertain people they drain you, they find now you have nothing. Maria gwaku manyue gwaku maria polisi akuma gwitaga mzee magwitaga madamu mama umekeruba baby top wetu marito mothe wale moni kugura green feedish no athira then you will not have power to wake up again tono mobo kina makioba hagi. You must angalia dokari ciothe doka entertain andu na ciothe make sure you are doing something for yourself ego na kuri andu ngiciria ni ahuthu na magwike uru munene muno. There are some people who pray to be too good. Na wicirige ti mundu kagwa uru ni andu aria nene kana andu maraeka reke ngwira uru hana atumia I'm telling you. Nona atumia mahana jeki nona jeki ni gacuma kaiga no kanu thufiti koyaga rori atani ikomi gaikaro na kanu thufuti koko na rori atani ikomi gaikuite yo eto na murigo na murigo na gacuma kaiga no ndekore kairu tutaka kogo no kanyite mundu tairi boigwa kitana gai mami gai o eto ni kajeki kaiga no tumakinyana ni ajesi mundu arire maito kurira atumia ate mahiana uru hana oguo uru hiana atumia uru ndona nakabatara gukorwo wi munene no ukurie it's like a cell ya cancer kitu kinini muno gigikanutwo but finally hari gagutigira irima kanyamuguo ndagakuya tu. So you must try to avoid all this. Dada ko horo wa mundu witagwo kanise haria Shauri Kamenja wainaina aikarite haikua na kanisa ndamuonaga ndiracokire kumenya kwa admin wa kanitha witu gwitwa Eliud haria Shauri haria haikua haria ikua ati ari wa welding na Kamenja ni kirafu riu hau niho wainaina hithite akiona kanisa kanyitite gathe gakahimbiria karatha the kihara na nikida mandauga kihara ukandora na taje coincidence nini twenda kiuga kihara ndona wa yana attention yole mwe kenda to ishithirire ai ndio ndio ni tekera ndona wa korega na ndio tikiri horo nona ha hena mwana ndio ndio kwa ikua ate kanisa gekiria ate kanyitete kihara kagathathaya kamunya muthuri ucio kamucura mrutari rukanyururukira shati kiki kihinya-ino kanisa gaka kadege yokite kagitegere ngeni rucini yaho ya gatigiti yamwonire kiugere kwenda kwaria nake kwithikagiria turimbo tuwe boy kiari kagaria matatu yagorirwo cio yikire yo tene rucini pesa cia matatu kanisa karia kau wainaina giaro kiugare kewendo waku ikare akorodo waku ndio dikwenda staki let me go iyo nio itagwo estimation and calculation rimwe no wagiro kuhitha haikua wambe wirorere arataku ikarita haikua uigore magogo tariho na ndukana makiunore mundu kaka waku iho tore gogo tariho ngerora kinyita na jaki haikua kajira de airport agade kono ne maheni haikua no ora haikua ana watu ndeka songo haikua waikara haikua karora gogo no okay we kama kugo kisa ni uguo ufaina ryo goko kamwera ryo weno ndikwenda tokinya ni hau njeraga muigai wa njoroge atiriri ona tikara tindakiruta bunjo tuhu none kanyamo gakuarite ni anyandikira none njira ni tugwika lounge ndari kindu arauga ati nginya na rwimbo ara tutungiire nawe turogutwemere imakire ndari kindu mugaitha ici ndari undu ana muhuko yake sa wallet ukiona na bunjo wallet tija na itura riothe ni riunjuge ona ruo rwake ni rumiru muigai
Mugiru. Uito ne kokoega. Ai korona ruo rwa vire jane rumeru. Turi hono kiroge wa Kenya mukurino. Na my sister. Na wa otisi. Otisi ruo rwa kana rumeru. Akori mena depression othie. Ukamegeke. Ora kariye. Aturari muigai atea. Ndimwiraga atiriri. Tukihinga in 30 seconds. Tukihinga in 30 seconds, eh? Yes. Ni wega gukua wi muoyo ugakuaga na nigukwirita hau kabere. Yes. Get in your house. Rora mwana waku uikarite giti horia TV wajia kwiyuria ingikoma thaa ici ukutue guria mathiko maku mangikorwo no ngiaria ingithikwo ku mangibangwo nia kungiaria atia wakwa cukuri ciana ici ciakwa ri kuma hau ri kungithia atia ni cia ciboi ni cia MP ni cia itura ni cia children ni cia kunoho ni family no kwi nginya wingire mochari wone ni amangiuka gukuruta ni amangihumba nguo icera-ini ria kwari in my circles no ngijikira nguo no marute mucumari na marikia kunyona njagari ni igana mangiu mamathiko makoma kiuga gukua ni akua no reke ngwire murigo uri uma hau ni agithie no ona kona na kwenda na thiru no ngathi na ni oturiga gukita wikira nguo no maitho wake manegeire kundu kungi nigetha manua tondu kwi mundu guthuire nginya wi muku na rera ndo ha ithu turamukarire nguo no kai agondo cio ona murimu ucio rero tiguo overweight no ya muraga overweight danger wide road na muraga ai ete koi gweto kira ginya atumia matika kwehera ciana micii go to hospital ino ya gwita nyina njeri na nyina nyambura nyina ndokathi hau temaguthuke maguteithie yo koi gwe itura thutha mweri umwe we mwana ni akiheo oi ndokai ani kyo ginya itha mbugu agithiururuka tamenyi muguru miruraga niki turamenyire turamenyire ona tutingeri samuru merenge ni karae ithu ndeto ria hau reke ndado bekio hundu mwe ucio konda nyua ndawa ndio gisabiukini nandu ni fani yakaina nikigasa niangashona na bishop ucio hado na mundu ni ndiramu understand ndiramu kredi tole ko kumuteithia kiohoka no reke ngwire Ngai nĩ mũmbi Ngai nĩ kĩhoti ti mũndũ ũcio no akaheo mwĩrĩ ũngĩ tũko mwĩrĩ mwerũ ndakaheo igana ũguo mwĩrĩ mwerũ nĩ akaheo mũninani kĩranga kĩnyihanyirio nĩkĩo ndakwĩra kuaga ũkarora ingĩkua no gathi nginya mathiko maku ũrĩ o hau attend your burial mathiko mathira gwathi atia. Then after that, you'll never be able to live and you never still yourself. Wow. If you attend your body when you are still here, do it the time yaku na ndoke waste. Wow. Na ni ukamenya. Te muthenya ucio wa mathiko maku, andu no makaria makeinuka na manyue. Na no makarara amwe na kuri makohanda na kuri makahika. Kuri makahika maumia kiroko na thuri ingine no makona visa. Life will go on. Life will go on as usual. Esushwa na sarume na makombe mainuke mathabi thafuria thiwirio gutira tindiga ruthiru kugo ikama thafu maku. Don't waste yourself, don't waste any chance. Be truthful. When no is no, when yes is yes, when you're happy you're happy, when you have moods show your moods. Ni gwetera gathuria ya ikuona hii mambo yetu kufanya toxic tunaenda nini masculinity, toxic whatever do we call it, yeah, masculinity ati nidi mudurumia na kia na ndahuru handi na unania tigutha kuginya ngana ta jao ukanuo wino henta ukunokete ta bonnet na kilete tu ati we mundurume ti ndorora asa. So it must talk ne kuwa manyorotha hitukira fiu urorete centru kava wira woni urorire ukiro kofora go maniro ginyo tu go maniro ata muithikiri kana to gwita na ndu. Wow. Toxic masculinity akoro ne kurirarira ni njiraga andu ginya kanitha mini dem mina behave nyandaka mina naweza kukushoma feelings ni no ndere arabu ni no gwitiri oguruke ni no guni ma feelings dakora ni Bishop JJ ni sasa msikuongeleshi mimi kama dem ndio maana mimi sina magawashi ni dem tu kisi atema atemea mamana ni dem kineta mbona kushoma feelings ni no go hitakaa na deko
Aragwĩkia ũguo niĩ ndũkũihũria ũkue wĩra ũcio ndatigĩire Sir James nĩ ũtũrogi nĩ kwĩyũmia tũhinge na kiugo kĩa Ngai mahoya okũhetwo nĩ twarũgia ithaa rĩa gathenya kai rĩu tondũ nĩ twarĩkia rĩ na nĩ mũthuri ũyũ nĩoka nĩgetha arie mohoro na njũĩ ũrĩa matope nĩ aroka rĩ ithe ti wega tũgakinyũkĩria kuma hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha rĩu twarĩrĩrie henya kĩndũ kĩngĩrenda gũgũthomithia gĩtagwo stoic philosophy before we tũgũgĩthiĩ gũkona ngũkĩndingĩka nginya aca nĩ ngũgũkũrekia rĩu we ũikare ũkĩririkanaga kĩũngano arĩmwe invite inyuothe and I'm very happy. Thank you. Bishop Muthee, say a word of blessings. Yes. Kai tũhoe nĩ twacokia ngatho ithe wa Mwathani Jesũ Kristo tondũ wa gũtũhe ũmenyo na watũkũmĩra nduma ya meciria nĩ tũkuona wega makinya maitũ nĩ megũthiĩ kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko tũrĩithie mũrĩithi wa ma rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. God bless you so much. God bless you. We appreciate you. We love you. We cannot even pay. Ngai amũrĩhe. Thank you.